na muthikiriria amenya bũrũri Yohana nĩkĩ kĩna bata na muthikiriria niĩ ndahuria nyamu Benjamin ndathi haha mbere do mathaka rwari kega nduthieraga magatia mama rukia kana uhiligishwa na ngasi maguthuritwo nĩ borithi ararugera nduthi speed yake tikana 116 maisha kuagira maisha no maya thimama matangereti ondo me maguru mathara yakiuga gatia thimama mathara ke athiete fie mami hende na nduthire ukahe mwitũkĩte mama rukia kana uhiligishwa na ngasi aragamba yurchwa Nadie ngathĩti na harĩa thutha page ya mwisho andĩkwo tagata wega garagaria nĩo manyuaga njohi kũpindukia gũkĩra andĩki yao ũthuthuria nĩguo ũrauga andũ arĩa agaragaria nĩo manyuaga magatharũka gũkĩra itonga ciao nĩo manyuaga cimbuthuki makahingũka mũtwe gũkĩra itonga ciao rĩu garagaria rĩ tũtue nĩ kĩhenja rĩu ithuĩ twĩ garagaria no itonga ciao ciĩthimaga mũno kanini kega ũngĩthoma stroke 17 cap 4 ĩkoria atĩrĩrĩ try papasi wakaridi wadeithi tukaniana Jamlek Kejo original Bazu mwenyewe ohaha Muoroto FM Mugabo Wama ikila twara fali Ûtukû nyimbo marume na Muoroto FM Band. Hallelujah Muoroto FM Band ukuri kwa Muoroto FM Ûtukû na Ûgooci ni kogea na musie mwega Dr. Njoroge no iguorocio nĩtũthathaiye mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete igoco nĩ irio cia Ngai Ûtukû wa Ûgooci mũirĩtu no kowe na ciana ithano hĩndĩ ĩngĩ nĩtwaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge Rafaeli one hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia Rafaeli hau agakwenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga ngamumuthũka nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa mumias kama nĩngorogera Ngai wakwa tukagoca tugathathaiya na ngoro citũ igakũngũiya wega wa mwathani Ngai witũ o mũthenya wa Friday makoinĩra Jehova nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band ndĩgocaga Ngai wakwa Ûtukû wa Ûgooci Right, maũndũ nĩ mega gũkũ kwa Muoroto FM nĩ ngatho Ûtukû nĩ wa Ûgooci niĩ ngetwo Njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge rĩu Muoroto FM Band nĩo marĩ haha nĩguo tũgĩkorwo na ihinda rĩega tafadhali ndagĩka ĩmwe rekei twĩtambũre nĩguo mũthikĩrĩria amenye nũ wĩ haha tafadhali asante sana Dr. Njoroge yes Peter Mburu haha twĩ hamwe tũgoce Ngai amũrathime rathimwo mũno karibu sana Muoroto FM Band na niĩ njĩtagwo Magi wa Ruben karibuni sana ũcio etagwo Magi wa Ruben Sua macaria haha kuma kũrĩa ndaiya makutano mũkũri nũ ngoro no hĩndĩ ya kĩremba kĩa mũtwe gĩakinya no ngamwĩra thengio mũno Sua macaria mwathani agocwo amen Rachel him nĩtuka tũgoce ndio akigua ritwa ndwirigite kurigua handu he handu ndirionaga muno riu ko ni ngui ri ingigukuite niki gathota aya we amba wigwete turiaga ageni njitagwo Mwangi wa Thabina njitagwo Mwangi wa Thabina uguo recho no go ni gukana kindu na twina mundu gwitwo Kirobi wa keyboard yes ucio ni yakiaragia na kinanda na tutiagicokia ngatho ni ndu atafari no Ûtukû wa Ûgooci ni tukire yes nigetha tugoce Ngai na tuthathaie amen karibuni sana asante na riu andu ni matwetereire na ndirenda riri kigongona gitayari niguo riu ni ithuĩ tugithie mbere ya Ngai tumuthathaie tumugoce na mahoya umuthi andu ni marabatara mahoya koguo tuhoe biũ uyu ndimwiraga ni kanitha wa Muoroto no nginya tugaikara turi tayari na mwakiona muhunjia ri guku muhunjia ni akinyire tene na smart biũ na twambĩrĩria na mahoya bas
Pastor Dr. Ann Rodens are in the building. Niagugikorwo agioka. Producer Raphael akiari haha ure niagugetugeithia tugicokereria. Muoroto FM na inywe ndenda kunengereria ithenya niguo tuthie ni hega tuthie. Hallelujah. Gotire tawe mwadhani, gotire tawe mwadhani, gotire tawe Jehova, gotire tawe mwadhani, gotire tawe mwadhani, kwenye heria mwadhani, toa kwenye heria mwadhani, toa kwenye heria mwadhani, toa kwenye heria mwadhani, toa kwa bararia, toa kwa bararia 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 mwadhani, weotogerete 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 mwadhani,
kwenyiheria, Jehova twakwenyiheria, Jehova twakwenyiheria, moro ibara wa kugegania. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, moro ibara wa kugegania. Oh, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, moro ibara wa kugegania. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, moro ibara wa kugegania. Oh, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, moro ibara wa kugegania. Jehova twakwenyiheria, Jehova twakwenyiheria, Jehova twakwenyiheria, moro ibara wa kugegania. Jehova, Jehova twakwenyiheria, Jehova twakwenyiheria, Jehova twakwenyiheria, moro ibara wa kugegania. Jehova twagodhathaiya, Jehova twagodhathaiya, Jehova twagodhathaiya, moro ibara wa kugegania. Oh, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, moro ibara wa kugegania. Thank you, Jesus. Thank you, King of all glory. We give you glory and honor tonight. Ni asante kwa wema na fadhili zako. Wengi ulitolewa mwinuke kumuna ulitolekugai lilogoshona liloteo. Wewe wabararite iguru na thigai unene na uturi wa ritwa rĩaku Ngai ũroteo. Wako mwathani ũgũtĩe na gũkwambararia tondũ wewe mwĩhokeku mũno gũkĩra ũkĩa kwa rũciinĩ. Kiugo gĩaku Mwathani kiuga thĩinĩ wa Jeremia 33 Mwathani tũkayagĩre rĩtwa rĩaku. Mwathani nĩ ũgũtuonia maũndũ manene marĩa ithuĩ tũtoĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ũkagũtĩa Mwathani na nĩ wagĩrĩire tũkagũcokeria ngatho Jehova. Tũkatunya Ngai tũburitwo nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩgetha Mwathani tũkũgoce na tũgũtĩe tondũ wewe mwĩhokeku mũno Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ rĩambararĩte mũno. Thengio nĩ gũtuonera kamweke mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩgetha Jehova Ngai tũtũũre muoyo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Baba witũ korwo kũrora na mawĩko marĩa tũgwĩkĩte korwo gũtũtaragĩra mawega Ngai. Hihi no wage gũtuonera handũ no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ ũtũtigĩirie kamweke rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩmũcandanagandanamozaia rĩmũkandelebagandabahata shantanabagandanamozaia amũkĩra ũgoci wothe Mwathani kuma ngoro-inĩ citũ tũganĩtũgĩrĩte kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro citũ Ngai nĩ wambararĩte rĩmũzaia ramũcandanamagandanamozaia amũkĩra ũgoci wothe Ngai we ũtũũraga mĩthĩ na mĩrĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũgĩra igũrũ ona thĩ. Mwathani oya ithenya rĩaku Ngai wa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai wanoya ithenya rĩaku waneka magegania. Hĩndĩ ĩrĩa wanoya ithenya rĩaku Ngai mĩtũũrĩre yanacenjia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai wanoya ithenya rĩaku kũrĩa ngĩruorwo na njĩra Ngai. Amũkĩra ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku wa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani. Ndĩragũthaitha arĩa makuĩte mĩrigo mĩritũ ũromaũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo gĩaku Mwathani kiugaga kĩgoco nĩ gĩkaga maũndũ manene. Hĩndĩ ĩrĩa Juda marathiaga bara Ngai
ukombolewe. Na ni Bwana nilituweka mbele yako na rohosho. Ninakuomba chukua umoja ubariki nitulie hado Bwana. Tuboreti kila utusaidia nundu wala shokugai. Bwana nyoile nyari ya kigururi ya kuruni vitu ninakuomba. Nilienda Bwana tutohoreria makuvi kaibito. Nalienda mana kuoka Bwana nile mana kuona. Nale mana mushubiria wana tugote hivyo wao. Nale mana uda kihungu ya kuwana mahonokia. Nile wale tuaiberu ya Jesu. Nidavutia hoine wa bodanya wa omodo. Oye ibenyari ya kuka iwaga ishore. Oye ibenyari ya kuwaine wa bodanya wa omodo. Ewa kwa nijuni kulina kodu tutanaga na tubetiku. Wega idwana mundu wade wiyuhiyo. Baba hitu ni umakiwe vya kulina niyeza okiyigia. Ewaga nyetikira wetuekira odomwere. Tuwaga ine kwa yeweke odomwere. Niye wale jaiberu ya Jesu. Kibye mwana tuwae mwa kogari. Nikino tuwanede tukijeta mwisho Jehova. Nani kubutia muna makibwega na mweho keku. Wewe utora mwone hinya kanoka hotuwe Jehova. Nituelekeria gaini shetu gaini ya dote na makira. Na makira presidenti wa fururu wa Kenya mwanani. Na makira deputy gai wa matini. Na makira buge gai wa matini shere. Nini wale jaiberu ya Jesu. Na makira mwanani. Na makira gaito. Nini wale jaiberu ya Jesu. Waino wa mwenye wa omoro. Na makira tano Nikupe jina gani
Hallelujah, hallelujah. Muoroto FM band nĩ ngatho mũno nĩ ndagĩka icio njega mwatunengera cia gũthathaiya Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndĩrenda twambe tũrũge ithaa, no mbere ya tũrũgĩte ithaa nyambe ngũririkanie atĩ Muoroto FM tũnyitanĩire na mũini wĩtagwo Sammy K. Nĩ tũrakũnengera igongona kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tarĩki 16 kũrĩa mwena wa Royal Stadium. Kũingĩra igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ bure. Twambe tũiguithanie hau kũingĩra igongona-inĩ rĩrĩ nĩ bure na Sammy K na Muoroto FM nĩ maumagarĩtio nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua, nĩ maumagarĩtio nĩ amemerekia othe a Muoroto FM matongoretio nĩ Wakarĩndĩ, Mũcaina, Henry Kissinger, Njogu wa Njoroge, Double J, othe magagĩkorwo marĩ kuo na ngĩingĩ aini nĩ magagĩkorwo marĩ kuo aingĩ Mũigai wa Njoroge, Ciro wa GP, Mary Lincoln, Ben Githai, Jane Joy Janet, andũ acio othe a Waithaka wa Jane Samido, Jose Gatutura, Tony Young na magagĩkorwo mekinyĩtie kuo, na koguo ngakũnyita ũgeni mũno kũrĩa Royal Stadium tũgĩcokia ngatho na tũkĩrugũria ndingĩriganĩrwo featuring mũrango wa kana concert and Thanksgiving tũtongoretio nĩ mũini wĩtagwo Sammy K. Kũndũ kũu ndũkanagĩtĩre. Asante sana gũkũrĩ kwa Muoroto FM na ũrĩ thĩinĩ wa Ûtukû wa Ûgooci. Tũgĩcokereria mũtungatĩri etagwo Pastor Dr. Rollins nĩ agũgĩkorwo agĩtũnengereria kiugo, koguo ndũkaume mĩtambo-inĩ. Muoroto FM bando nao matithiĩte thutha wa kiugo, tũgũgĩkorwo na ihinda rĩega rĩa kũgoca na rĩa kĩgoco. Koguo andũ arĩa marathikĩrĩria na arĩa tũragoca maũndũ maitũ mothe nĩ mega. No kwa ihinda rĩrĩ ndaikia maitho mwena ũrĩa ũngĩ harĩa thaa-inĩ ngona nĩ thaa 4 cia ũtukũ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Golden Dreams Land and Properties Limited. Rĩu magĩkũhe ũikaro mũkaru Matu Ayana Gardens. Dakika 15 kuma Matu Town nĩ mũigana wa 50 by 100. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Kenya Studios, and oh, what a joy it has been as a client to work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundation as we support the children with special needs, needing lots of photos taken, lots of videos, and and the work has been of high quality. I've appreciated that, and more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed, they are always there, and when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client, and I just highly recommend that you continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Country people, this is Alice Bakery, hanging out with Mzee Kenya Studios. Hello viewers, I go by the name Felix, and but most of the people call me Fellow. Yeah, and I'm a boom swinger by profession,
and I work with the Kenya Studios. Hello guys, what's up? My name is Tabitha Njeri, and I'm a happy and content client of Mzee Kenya Studios Photography. They've been taking my photos for quite some time now, and I'm so much in love with their work. What I can say I love most about Mzee Kenya Studio Services is that they're very, very professional, they're very affordable, and all you have to do is just call them, book an appointment with them, and just allow them to do their work. Don't forget to follow them on their social media account, that is Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, and Twitter, and subscribe to their 2 YouTube channels to enjoy their amazing content. Show them some love by sharing, commenting, liking, hitting the bell, and turning on all the notifications. Let's go, guys. Let's just show them some love, okay? For booking, we have the contacts right here. Yeah, at the bottom of your screen. Yeah, and we are always available. Yeah, just contact us. Yo, Sally's Bakery here. Keep watching, subscribe, like, share, comment, follow, courtesy of Mzee Kenya Studios. Yo. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Dr. Njoroge na Muoroto FM Band. Ûtukû wa Ûgooci. Right, maundu ni mega gukuri kwa Muoroto FM. Ûtukû ni wa Ûgooci. Nina nigetwo jamba ya Ûgooci Dr. Njoroge. Toria ngukwiriire ni ati tugicokereria ntu kwamba kurika kiugo-ini niguo tuigue uria iguru rirauga, andramenya ati Ngai ni aguturathima, Ngai ni agutwariria. Agwiraga hindi yothe waigua kiugo kia Ngai ni mbeu, no nginya gigagithie na mbere na guturutira wira, no nginya gigathie na mbere na guthamaka miturire-ini itu, maundu mothe magagikorwo mari mega. Twina mutungatiri etagwo Pastor Dr. Rollins no akuria Emmanuel Exploit Center, no ndagitikia ati no agugithi na mbere na gugitunyita ugeni kuo, no agugithi na mbere na gutwira makoragwo ku, na no agugitwira atiriri mundu angienda kumukinyira ri angemukinyira ko. Karibu sana Pastor. Asante sana Dagitari. Thengio muno. Na nigutika muno makiria. Amen. Ni undu wa kunyitwo ugeni ni Dagitari Njoroge. Yes. Thiini wa tabarira ino ya Ûtukû wa Ûgooci. Amen. Ni mwihoko wakwa ati muthikiriria witu thayu. Yes. Kuma o hindi ria tugukimuhoire tukihingura tabarira. Amen. Na ni bisa yakwa iri ndiracuraga meciri-ini makwa ri. Tiga riu kwagire social media. Tiga kwagire social media ni ugukirora rora ngari. Reke ngiuge ati Mwathani ni agwikite wega na agakuhe mugambo murathime. Muthikiriria ngumo ndigana mwene na nigukigoca Ngai ni undu wa kunyitwo ugeni guku. Asante. Tuthie imwe kwa imwe hari gukimenyithania kwi muthikiriria witu. Tafadhali. Ndimwire njitagwo Dagitari Pastor Lawrence. Na nigutia Ngai muno ni undu wa gukorwo ndi guku kwa Muoroto FM. Thiini wa Ûtukû wa Ûgooci ni Ûtukû Paulo na Sira mainire nginya mirango ya njera ikihinguka. Hujagia kuria mwiki na kanitha witagwo Christ Assembly Worship Church, but ni ndirathie kuria kwigwitwo Kayore. Andu Kayore ni andu mugate Ngai na koma Kayore. Ni ndirathi Kayore Sunday ukite niguo tukaruguria riu kigogona kiu kia Emmanuel Exploit Center kuria Shujaa Mall by the grace of God. Na ndiguku tukuba umuthi ni undu wa gitumi kimwe tu wa kwaria tu gitumi gia kwaria kiugo kia Ngai kuringana na uria Mwathani ekirite kiugo kiu thiini wa ngoro yakwa. Na ungijitikiria twambiririe mundu gwitwo Njoroge. No ndike muno ngenda kwamba gucokia ngatho ni undu wa band iyo yaku ndakora guku Muoroto FM Band. Undu ndaigua maina na ndaigua henda ndawi hau wathioma atuma nyambiririe haria nyuma to nyuma handu na haho guo ri ndaigua ta ngomba kuiga thimu thi ona ni tunyitanire na ndiahutia muno na mwathi uguo ni muguthi wega Ngai ni akumutwara na amukinyie. Hallelujah. Ndu ngumwira amukirai no mutikana riganirwo
tondu matuko maria reke nyambiririe kuhunjia riu matuko maria mundu bara-ini ya muturire matuko maria mundu aracaria kindu he Ngai matuko maria mundu arathaitha Ngai matuko maria mundu arona herevo endaga gutonya na ndatonyete matuko macio ni makoragwo mari matuko ma guthaitha Ngai na kumucaria na kumwirira maundu maingi he hindi mundu akoragwo mbere ya Ngai na ciiraniro nyingi muno tondu ciiraniro ni maita meri ni kuri ciiraniro cia Ngai he mundu na ni kuri ciiraniro cia mundu he Ngai. Oh yes. Mathani arogocwo. Amen. Na ndirenda tuthi mandiko-ini no tutanathi mandiko-ini ureke nyambe ndige ndatonyia muthikiriria ndeto iria ndiramuhe tafadhali tondu ni wega ndimurie ciuria na ndamurie ciuria we eige thiini wa ciuria ici erore na etwirie na kabiru ga kiugo kia Ngai eyurie hihi we eha na ndumiriri yakwa utuku wa umuthi iroria atiri ni kiuria njukire kurehe hihi Ngai no akwihoke Ngai no akwihoke hihi Ngai no akwihoke Njoroge ni we hihi Ngai ate ni kanya kuhete ga gukorwo giti-ini kiu ikarire guku kwa Muoroto FM nema na Ngai ena expectation kana ena wirigiriro thiini wa ngoro yake ndaheire mwanake ucio kanya kau gatagati ka andu angi aingi na ngimwihokera hihi we no wihokeke thiini wa utuku uyu wa kigoco gukorwo wi hau mwaka umwe iri itatu ina itano itandatu nginya 10 nginya kibao nginya haria mwathani agukuhera utugi na ukarehe magetha maringanite na gitumi kiria giatumire Ngai akuhe giti kiu na tume wikage tabarira eno ati nduri thiini wa tabarira ya mugithi ati mutiragiana na wakarende na kihenjo mutiragiana na mundu gwitwo Njogu wa Nyawira na Njoroge mutiragiana na ucio mutiragiana na mundu ngi thiini wa tabarira ingi we ino ni hari gitumi kiria giatumire Ngai akunengere tabarira ino na ndoka gukurehera kiuria hamwe na muthikiriria witu ndenda kuga muiroreri hamwe na muthikiriria witu ndimurie tiriri kana njurie tiriri hihi Ngai no akwihoke Can God trust you? Can God trust you? Oh, yes. Can God trust you? Na ndenda gukurehera mbica ya mundu wihokeirwo maundu manene muno ni Ngai maundu Ngai akuoya gatagati ka andu aingi ndenda gwitikia hindi ria woragia wira guku na njitikirie tu nguhuthire ta example nigetha ndumiriri ya kwihote gukinyira muthikiriria witu hindi ria woragia wira guku ni njuwi na ngamenya ona korwo ndiariho I know in my knower ati ni kwari na CV magana maingi muno makiri maingi muno na ni kwari na auditions ciekikire ni kwari na andu marehete voice overs ni kwari na andu macaragia na makagiginyanira o gukorwo mari amemerekia na atavarira ya utuku wa umuthi na by the grace of God Ngai agiguteithia na agikuhotithia kuhotana bara ya CV ta 5,000 yaku Ngai akimiteithia gikinya deskine ya HR no kiheo wira uyu ugituika we niwe mutavariri ndenda kurehe mbica ino kwi muthikiriria witu we wi hau na wanakorwo wi handu urona ati rui ruru nie no Ngai unginingia hindi iyo Njoroge ungiaria ma angikorwo ndumite wihingite ni wehingire angikorwo ndumite uthiite kigongona-ini kia Ngai kumuthaitha kumwira mwathani he andu njikitie ihoya he handu ndiracaria kanya Ngai he handu ndiraguthaitha na rikorwo wa ndeithia nyingire tondu we na maratathi maku me maika matiganite gukuhe wira maya dabosaya maratathi maku maika matiganite gutuma ugoka kumemerekia haha tondu ni kwari na andu angi ega gugukira ni kwari na andu aria mandiko mugaga ati mehinya me barathi na mehinya wa icoka acio mariho ona ni kuri andu angi me mugambo nginya mumata gukira waku no acio mwathani ndamaheire kanya akaneire Njoroge riu githikiririe ngwire mandiko mugaga atiri thiini wa ibuku ria tiriri bururi 11 maheanaga rugano rwa mwanake mandiko mugaga ati aciaritwo ni nyina na ndaciaritwo na njira iria itagwo legitimate aciaritwo mwana wa mumaraya na hindi iria aciarirwo yani nja wa kihiko na aciarwo nja wa kihiko ni gwakinyire hingo ya magai na mwanake uyu akiingatwo ritwa riake etagwo Jefitha na Jefitha aingatwo
nĩ kwagĩire na maũndũ mathire magĩkĩka tondũ mwanake ũcio Ngai nĩ athire akĩmwendera na kũu bara kũu aingatirwo na agĩtuĩka mũndũ warĩ na hinya mũno na mũthenya ũmwe mbarĩ ya Isiraeli ĩkĩhũrwo mũno nĩ thũ ciao nginya magĩciria kũgĩra Jefitha oke amathamakĩre ndeto ciakwa itirĩ hau ũtukũ wa ũmũthĩ ndeto ciakwa ciĩkuma atĩrĩrĩ bũrũri 11 kamũhari ka 29 Mwathani marĩko marauga na rĩrĩ Roho wa Mwathani agĩikũrũkĩra Jefitha agĩtuĩkania bũrũri wa Gileadi na wa Manase agĩcoka kũu Mizipa bũrũri-inĩ wa Gileadi auma kũu Mizipa agĩthiĩ gũkora Amoni na rĩrĩ Jefitha nĩehĩtire mbere ya Mwathani atĩrĩrĩ ũngĩndeithia kũhota Amoni that one nĩngakũrutĩra mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ wa mbere kuma nyũmba kũndũnga ngiuma ũhotani-inĩ ũcio ngakũrutĩra mũndũ ũcio arĩ igongona rĩa njino tũtanamba kũmenya arutire ũrĩ mũndũ ũyũ nĩ arora ona task ĩrĩa ĩ mbere yake ĩrabatara Ngai na arora ona Aisiraeli mena expectation nene mũno nake nĩ maramwĩhoka mũno o rĩrĩa we oĩ atĩ we wika ndangĩhota kũhotana koguo eka atĩa aengage Ngai aiyũrĩtwo nĩ Roho wa Mwathani na reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mbara-inĩ Njoroge hĩndĩ ĩyo nginya thiomi ta icio igũthiomagwo nĩ my sister no ũthiome wiki ng'ima ũgathioma mũthenya na ũgathioma ũtukũ tondũ hĩndĩ ĩyo ukoragwo maitho maku matũ maku umarorereirie he Ngai tondũ nĩ ũĩ Ngai waga gũka ũndeithie Ngai wona waga gũka kũndeithia nĩ ndathira Ngai wona waga kũndeithia kawĩra kau nĩ kora Ngai waga kũndeithia biacara ĩyo ndihingũra Ngai waga kũndeithia mũrimũ ũcio ndihona na koguo nĩ mahinda marĩa mũndũ akoragwo akiuga atĩrĩrĩ ndĩracaria attention ya Ngai oke andeithie na nĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Ngai no akwĩhoke tondũ maandĩko matwĩra atĩ Jefitha akĩiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani tũtinerwo kana nĩ athiomire kana akĩratha no aiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ agĩtuĩkania Roho wa Mwathani ũtũmaga mũndũ atuĩkanie arĩkia gũtuĩkania rĩ maandĩko makauga atĩrĩrĩ na tondũ nĩororire akĩona ũrĩa gũtariĩ akĩona mbara na matũra marĩa mothe mamũrongoreirie nĩgetha ahotane mbara nĩwe rĩmwe mũndũ nĩ aroraga ũrĩa sister ciake ciramũcũthĩrĩria mũndũ nĩ aroraga atĩrĩrĩ niĩ gũkũ ndĩ Nairobi rĩ mami nĩ niarorete baba nĩ niarorete my sister ũrĩa mũkũrũ ona kwa mũthuri no ni ndĩmũthomithagĩrie ciana ona angĩkorwo no kĩ ni no ni ndoretwo ng'ombe rware nĩ ni njethe ndagĩtarĩ na ndũkariganĩrwo nĩ randirodi atĩrĩrĩ ndũtige atĩrĩrĩ mũgũnda wende kũhandwo Januari nĩ niĩ ngatũma mbegũ na fertilizer o niĩ ndĩ gũkũ Nairobi rĩu expectation ya mũndũ ũgwĩtwo ya andũ a Isiraeli harĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jefitha yarĩ igũrũ mũno akĩĩthima na hinya wake akĩmenya niĩ haha tiga nĩ Ngai ũkũndeithia tiga nĩ ũteithio wa Ngai tu niĩ no Ngai no njĩtire Ngai oke tũingĩre into partnership tũingĩre ngirimiti-inĩ tũgwatanĩre nĩgetha rĩrĩ tondũ niĩ ndĩ riamu ĩno ya mwĩrĩ nĩ niĩ ngũthiĩ mbara rĩ we rĩu athiarwe thĩinĩ wakwa andũ magĩciria nĩ Jefitha rĩ akorwo nĩ Ngai ũrarũa arũĩrĩre Isiraeli thĩinĩ wao thĩinĩ wa Jefitha na maandĩko matwĩra mwari wa 30 na rĩrĩ Jefitha rĩ nĩehĩtire mbere ya Mwathani na reke ngwĩre ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ mena mĩhĩtwa nginya Amerika ĩni mũndũ waingĩrire ndege ũguo na mwĩhĩtwa akĩra Mwathani Ngai nĩ wahe visa Ngai niĩ Mwathani ũngĩgatũma nginya ngĩ Amerika ũtũme nginya ngĩ Canada hĩndĩ ĩyo kwanja nginya matiaragia Gĩkũyũ maragia thiomi theri no ũiguire Canada kũu thĩinĩ kana Amerika ũiguaga Boston kũu thĩinĩ rĩu thĩinĩ wa thiomi tondũ mũndũ ũyũ akoretwo agĩthaitha Ngai akamwĩra niĩ ndathiĩ gwĩ consular embassy ona ũthiũ wakwa niĩ ndakahe visa ũka Ngai tũthi nawe ũka Mwathani tũthi nawe ũka ũndware ũka ũheithie kibali ũka ũhingũrithie mũrango ũka ũtũme ndonye ndege ũka ũtũme ngĩe biacara yakwa ũka ũtũme hote kũruta mami na baba thĩna-inĩ maũndũ macio mothe ũtukũ wa ũmũthĩ nĩmo ndĩreta mbara
ndameta mbara ĩrĩa ĩkũrũo nĩ Jefitha rĩ ngacoka rĩu nganyita Jefitha ngamurehe haha ngamũria atĩrĩrĩ Jefitha Ngai no akwĩhoke tondũ we nĩwe waiga mwĩhĩtwa Ngai ndanakwĩra ũige mwĩhĩtwa nĩwe wĩra nĩwe warora ũrĩa gũkũrũra wona atĩrĩrĩ haha hathũka niĩ ndĩ Jefitha na nĩguo andũ othe mandorete ta rĩu gũkũ nĩ kũrĩ andũ atambũre mũno he mũndũ mũtambũre tondũ akorwo Nairobi na ndarĩtio matano akaga kaba maburize amatume tondũ Jefitha atambũrĩirwo hinya wake wa icoka kũringana na ũrĩa athire agĩthondeka aingatwo na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maingatirwo nĩ thĩna kwao makĩingatwo nĩ maũndũ marĩa matindĩkaga mũndũ magatũma aume harĩa we aciarĩirwo magatũma aume kwao agathiĩ itũra rĩngĩ igeni na kũu akeyaka mũno na akagĩa na rĩtwa ta rĩrĩ na ndagĩtarĩ Njoroge ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ mami wanyu angĩkũhũrĩra thimũ ndangĩgwĩtia ngiri igĩrĩ ũmũhe tũrũgano atĩ wambĩrĩrie kũmwĩra mami nĩ ũĩ mũcara witũ ingĩramwaria ngatwendikĩ mami nĩ ũĩ HR witũ ndararĩ kuo ndũngĩmwĩra ũguo kaba ũmenye ũrĩa ũkũhanga tondũ mbia icabagĩrwo na haha Thika Road arehetagwo nderaru na bata nĩ ikinye nĩgetha rĩrĩ ndũkahe kwĩgũithia mũtambũrĩre ũrĩa ũtambũrĩtwo kũndũ kũrĩkũ kũrĩa mũciĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ mũndũ ũyũ wehĩtire wetagwo Jefitha rĩ arũgamĩrĩire andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria andũ mehĩtĩte mĩhĩtwo mĩritũ mũno ya kĩgongona kĩa Ngai andũ marũgamire makĩra mwathani ũngĩkahe wĩra niĩ nĩ njagĩte wĩra mĩaka 5 niĩ na taithi Ngai tutige na taithi he mamwĩrĩire mũno wa mbere makĩmwĩrĩra fast fruit makĩrũgama makiuga Ngai ciothe mawĩra ũrĩa ũkahe no hĩndĩ ĩyo mũndũ ndamenya kana akaheo wĩra wa nduru kana wa 10 hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ndakoragwo akĩmenya kana wĩra ũgakorwo wa 5,000 kana nĩ wa 10 na mbia nĩ irĩ mĩgambo my brother he ũndũ ciaragĩria mũndũ he ũndũ indo ici matirio ciĩ mũgambo fulani kwanja ũngĩciĩranĩra nĩ ciaragĩria mũndũ Jefitha rĩ arerĩra Ngai akehĩta mwĩhĩtwa akauga mwathani ndinauga ng'ombe ĩrĩa ĩkandũnga ona ndinauga ngari ndauga mũndũ ũrĩa ũkandũnga ngamũruta kũrĩ we ta igongona rĩa njino na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ watũririe maru kĩgongona-inĩ akĩra mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwaku njaragia ciaku Ngai wahe kanya kangĩ Ngai wĩra ũcio ndĩravutirwo ingĩgacokio kana nyone ũngĩ mwathani nĩ ngagũtungata mwathani nĩ ngakorwo ndĩ wa mwanya maũndũ marĩa ndĩrekaga tene Ngai ndikamacokera nĩ ngacenjia na nginyũkie ikinya rĩngĩ rĩerũ Jefitha maihũire gũkũ mwana witũ Jefitha maihũire gũkũ mena mwĩhĩtwa mũndũ atũire na mwĩhĩtwa ehĩtire wĩ kwao gĩcagi kĩgongona kĩrĩa kĩa mũhunjia ũrĩa wao kwanja ũinamĩtie kĩratũ akehĩta akauga ingĩkagĩa kĩndũ Ngai ndungata ĩno yatũra ĩthaithanagĩra nĩ ngoka kũmĩrora nĩ ngamĩrehera ona arĩ gathuti no ũmũthĩ ũyũ ciugo iria merĩire Ngai ciugo iria werĩire Ngai ndwehokekire Ngai ndakwĩhokeire tondũ we nĩehokekire na kĩu wamwĩtirie no we ndwehokekire na kĩrĩa wamwĩrĩire tukũ wa ũmũthĩ twĩgũkũ kũririkania mũndũ atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku nawe nĩaigaga kĩrĩko tũcoke tũkũririkania atĩrĩrĩ hihi rĩ Ngai rĩ Njoroge rĩ no akwĩhoke Ngai no agũtigĩre kĩndũ gĩa kũrĩo wage gũcũna ona wage kũnungĩra kana gũcama akwĩhokere ũguo akwĩra ndagũtigĩra thimũ ĩno Njoroge ndamba gũkinya na haha nĩ ngũka agĩũka no amĩkore no akore thimũ ĩno no amĩkore kweri ndĩrenda twambe tũhurũkĩre hau nĩgetha tũcokererie nĩgetha mũthikĩrĩrie witũ rĩ akorwo agĩthugunda no mbere nene mũndũ ũgwĩtwo Njoroge rĩ githĩ tondũ mahe namba mũndũ andũ magĩrĩ tondũ kwĩna andũ mena mwĩhĩtwa ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai akũmahe kanya kangĩ ona andũ online nĩ tũkũmekĩrĩra mathiĩ na mbere na gũtwarĩria namba yako ya thimũ nĩ 0722 71 32 31 0722 71 32
31 tugicokereria Njorogeri Yes. tuguka guthianga na mbere kumenya niki giatungire mwanake uyu gwitwo Jefitha. Thank you. Asante sana. Etagwo mutungatiri Pastor Dr. Rodens na wakore Emmanuel Exploit Center ikoragwo ikuria mwena wa Kayore Shujaa Mall neho hau. Asante sana. Gukuri kwa Muoroto FM mutukone Ûgooci renda ngucokie mwena wa Muoroto FM band magitunengereria kigoco kimwe kiega. Kigoco giki magutunengereria ndagika reke tuine wega ndagika ta 40 uguo itiguo Recho hakorwo hari hega. Twende kazi. Ejikaraga jodhereria thumbi Kwajero enari muige Kora tomo mamesothereire Makimandena kani muige Ejikaraga jodhereria thumbi Kwajero enari muige Kora tomo mamesothereire Makimandena muige nethiaga Nethiaga Egaoyaga ndethini waro Akenaga ndethini waro Ondo niwe mutongoria wa ma Ni Ûtukû wa Ûgooci Ngai tugoce Jehova ngoro ikenete ma Hallelujah. Ni ihinda rĩa kũmũinĩra. Ni Jesũ mũthamaki wa thĩna wa igũrũ. Nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa. Ningĩ nawe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ. No nayo kahe muoyo ndakinya igũrũ. Nĩninete mũgate kahingũka maitho. Ĩkoreire arutwo makinyĩre mbaũ. Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga. Na marĩa mũgate makĩmũmenya. Ngai witũ. Wapi makofi kwa Yesu? Hallelujah. Pigia Yesu makofi.
matithagia gutire ndi makaga rugendo-ini ndukamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene wabanĩte mũgate ngahingũka maitho ĩtoyaire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya ĩno igua Dr. Njoroge ona akĩrĩ guoma nĩ wega kũinĩra Jehova arogocwo Mwathani gũkũ thĩ ona igũrũ ĩniagarũrũkia othe na arĩa matithagia gũtirĩ ndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo tene na tene ĩninĩte mũgate ngahingũka maitho ĩtoreire arutwo makinya Emau ĩni marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya wabica gwĩkwa Yesu reke tũinĩre Jehova nĩ tabarĩra ya ũtukũ wa Ûgooci ĩninĩte mũgate ngahingũka maitho ĩtoreire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya ĩni ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku ĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ ĩni nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega ĩ nĩ mũigua ũhoro ũcio kaba kũgoca Jehova haleluya ĩni rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩama ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehererio kĩnyũrũri kĩa mũirũ Ebenino kĩmũrathima nĩ tondũ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega reke tũinĩre Jehova gĩtũinema ũrogocwo igũrũ ona thĩ Ngai witũ haleluya ĩni rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩama ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ ehererio kĩnyũrũri kĩa mũirũ Ebenino kĩmũhe mwana nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Ngai witũ reke tũgoce Jehova nĩkũmũgoca ngoro ikenete ũtukũ wa ũmũthĩ atakĩrĩ ũndũ ũngĩma ĩni nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ĩni nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩngũkũgoca Ngai ngoro nĩ yakwa ĩkenete ma reke tũinĩre Jehova rũga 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 cheza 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 wapiza kwekwa haleluya ĩnda tũire tana wa erikana kuoyageiroma nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩ cikanjũria kayũra kawĩra ndithaite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩ wega Ngai wa matu-inĩ ũrogocwo igũrũ ona
Wapi sakwe kwa Yesu. Hey mathaithana Maria dana thaithana Ogenda unyonie kimenyithia giaku Wendore waroria uthio na kungi Uguo ndianatuika kirigari Hindi ngiriganirwo Ndirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai Rĩu ndirikanĩte Ingĩathiĩ ndacoka kuga nĩ wega Reke tũine Jehova Nĩtũinama Eni Amũkĩra ũgooci wothe Ngai Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ĩ mathaithana Maria ndanathaithana Ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku Wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ Ũguo ndianatuĩka kĩrigarĩ Wendie ndingĩriganĩrwo Gũcoka Ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai Rĩu ndirikanĩte Nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega Nĩiguo Dr. Njoroge Ona Rafael Njoroge Ũtũgeithĩrie Dr. Annie wa Lawrence Mũnyiwa Mũtungatĩri Nĩguo Ngai wĩkaga Iroho kĩambata nĩ atũtigĩire Herũ atũikaragie Tuonagia njĩra gĩtũthaitha Tuonagĩrĩrie makinya Ĩni nĩ gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Ĩcio nĩ ĩrono gũthiĩ Gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ ĩrono gũthiĩ No nginya tũkinyũkithio nĩ roho ũtukũ wa ũmũthĩ No nginya ngũthiĩ ndongoretio nĩ roho wa Ngai Haleluya Ĩni nĩ gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Ĩcio nĩ ĩrono gũthiĩ Gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ ĩrono gũthiĩ Ĩni nĩ gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ ĩrono gũthiĩ Gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ ĩrono gũthiĩ Hũrĩra Jesũ Nĩatuĩkĩte wega Nĩatũrathimĩte na agatũhe thayũ Ngai witũ Ĩni nĩ gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Ĩcio nĩ ĩrono gũthiĩ Gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ ĩrono gũthiĩ Akĩrĩ guo Akĩrĩ gũthiĩ ma Tiga Ngai ũrarĩ mwana wakwa nĩingĩhotekete ma Ĩni Ngai we nĩ ũtũroraga Na ritho rĩũirwo nĩ tha Nĩwe tũkinyagĩrĩria Tugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro We nĩ ũtũrangagĩra Ĩni na kwaroka ũkĩo gatũringa Ringa kuma irathĩro rĩa riũa Wĩra rĩa rĩo Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa Baba rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo Rĩtwa rĩa Jehova no nginya rĩgocwo Haleluya Ona kũrĩa kũrĩ kuma na Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ĩni ũtũmaga mbura yure Ĩkagunya thĩna yothe Kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca Ũtũmaga nyeki ĩkũre Ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ Ũgakũrĩria iria irĩagwo Rwaku kuma irathĩro rĩa riũa Baba rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo
kũinĩra Jehova. Tũinĩre Jehova ũtukũ wa ũmũthĩ. Tezea. Haya. Ndio hiyo sasa. Twende. Hallelujah. Ai. Akereguo. Nĩ ũraigua. Kashikilie haki. Naweza. Asante Jehova. Ningo inana kayo kanene gose. Rĩtwa rĩaku rĩwa mawĩko marĩa mothe. Wambere nĩ ũnjoeire mehia. Neno kandua mũgai ũthamaki. Nĩ wega mũno baba. Nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe. Gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ. Ciondo arĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Rekei tũinĩre Jehova. Gũtũũra ngũgocaga Mwathani. Na wĩthĩ wa nyama ici. Akereguo. Hĩndĩ rĩrĩa wahonokirie Mwathani ndwandiganĩirie wanjiyũrie Roho Mũtheru atuĩke nĩ ahingũrire maitho makwa ngĩoneka nĩkĩo ndambararia moko makwa ndoigane nĩ wega mũno baba nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ rĩtwa rĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Reke tũrũgĩre Jehova. Ruka. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Hĩndĩ rĩrĩa wahonokirie Mwathani ndwandiganĩirie wanjiyũrie Roho Mũtheru atuĩke nĩ ahingũrire maitho makwa ngĩona kabere nĩkĩo ndambararia moko makwa nĩ wega mũno baba gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ rĩtwa rĩaku. Urogocwo Ngai. Haya. Chezea Yesu. Akereguo. Andũ a kũrĩa Rĩmuru nĩ mũraigua. Ona ndia. Na andũ a kuma kũrĩa Mwĩki. Haleluya. Wanangalaliwa msikia. Nake moririo mwenda Jesu na makiuga nake moririo Jesu na makiuga busunguka busunguka tena ati anake maugire nĩ mendete Jesu. Hau nĩ hega na Rafael ma. Mathiĩ na mbere na kũmwenda. Gũtonya. Rafael Njoroge nĩ waigua. Anda Dr. Njoroge hatu nyuma mtamwona. Athuri moririo nĩ mwenda Jesu na makiuga busunguka airĩtu moririo nĩ mwenda Jesu na makiuga airĩtu moririo na makiuga busunguka busunguka kazunguka akereguo reke tũinĩre Jehova arĩa mamwendete magi wa Rubeni ũhoro ũcio nĩwetĩkania naguo na tũtikamũtiga Jehova tũgũtũũra gwaku Ngai airĩtu moririo Jesu na makiuga busunguka na busunguka kazunguka tena akereguo
Reke tuinire Jehova. Ina. Akere guo tuinire Jehova na njira iyo. Hapo kameshika kushika. Rafael anatesa anga. Hata kirofu ya keyboard hatui. Anasema katambe kutamba. Igwe kirie gukinya. Yaro guthaithana. Nario indare kinya. Rekeana maithori. Ini njũthĩrĩirie kabirũ. Marũkarũ. Akora ciarĩ atheru. Na wakirie kwambata. Akereguo. Hallelujah. Dawa igoro cianyu. Ini njũthĩrĩirie kabirũ. Gĩthi marũkarũ. Wakora ciarĩ atheru. Wakirie kwambata. Ini njũthĩrĩirie kabirũ. Gĩthi marũkarũ. Wakora ciarĩ atheru. Wakirie kwambata. Dawa igoro cianyu. Hindi uguo. Nĩgetha roho wa Ngai agĩe na handũ. Twende. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Akereguo. Leo hauma. Twende. Chezea Yesu. Chezea. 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 Ngai witũ. Ini rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage na manage nĩ andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwani naguo magathakara manage nĩ mũraigua Macio nĩ mamanage ma Jehova. heni Magathera. Rubeni wa werũ heni ya kokania kokania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakũra magathera ta njata naguo magathakara manage nĩtũine Jehova Ruka. imanage ma Jehova Ithuĩ twĩmanage ma Jehova. Hallelujah. Eni twana tũtũ mwendete Mũkũri inyuĩ mwĩmanage manage magathera ta njata naguo magathakara manage Ngai witũ. Amũkĩra ũgooci wothe. Apostle Steve Kihio. Na njoo uko ndani ya mtambo. Apostle Sam Garoya. Pia wewe. Eni ya kokania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakũra magathera ta njata naguo magathakara manage make Ngai witũ. manage ma Jehova Akereguo. Vigelegele kwa Yesu. Naigua mamalizi wĩ kũrĩa mwĩki. Cheza.
Hinia kokania ama tware wake aria egana aria nako magathera tajata naguo magathakara mana make nĩ mathakama aya matiĩkwatwo nĩ take fire fire. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nena. Wapi shangwe na vigelegele. Ûgooci wothe Jehova nigo tũra we mũthingu nigo tũra we mũthingu ndũkone hinya waku ririkana mwathani nĩgĩcoka gĩaku Jehova nĩkĩo gĩkĩte ũũ ona kũgĩa mũciĩ mwega nĩtha ĩni kũgĩa na mũciĩ mwega ĩni na hinya Ngai ĩni kũgĩa na mũciĩ mwega ĩni na hinya Ngai nawe ndũkone hinya waku ĩni na hinya Ngai nawe ririkana mwathani ĩni na hinya Ngai ĩni na hinya Ngai reke tũrũgĩre ruka nĩtũgoce Jehova nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩni na hinya Ngai nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩni na hinya Ngai ĩni na hinya nawe ndũkone hinya waku ĩni na hinya Ngai nawe ririkana mwathani ĩni na hinya Ngai Lambo shanda la baganda la bozaya. Cheza Eni de mugendi ende okothi na muthami eni na gwagwati mande na Jesu eni erororo eni kona moga eni isinezo kwa kaindeithia ndikahotwo Recho ni waigua wina magi wa Ruben Anshiko na Tiriza najua bado mko kwa mtambo
ona gatawa ndariganĩire Eni bara nene nĩhũragwo na mwĩrĩ ũyũ eni ngethikĩra maigua yake ta Jesũ eni rũrũ nĩ rũriku na mũgaga eni ici nĩ thũga ndikaindeithia ndikahotwo wapicangwo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aithenya rĩaku Ngai enie bara nene nĩhũragwo na mwĩrĩ ũyũ enie ngethikĩra ngaigua nguoya yake ta Jesũ enie rũrũ nĩ rũriku na mũgago ũgatendera ici nĩ thutha kwa Ngai ndeithia eni baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmĩire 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 eni twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Hallelujah. Akereguama. Aiya. Yesu. Na ithuĩ tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga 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 eni twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai eni twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Leo gũtũũra wĩ Ngai ma we ũtacenjagio nĩ imera rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogathwo marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene eni twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Aiya. Reke tũinĩre Jehova. Ruka Gũkũ nĩ mĩtambo ya Muoroto. Andũ arĩa me Nairobi mũratũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra 98.1 akĩrĩ guo na mwena wa Naikuru kũrĩa gwa Pastor Ndũng'ũ 107.8 akĩrĩ guo. Amũkĩra ũgaci wothe ma. Eni. Hey. Amina. Akĩrĩ guo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Santeni sana. Muthi ndiraigua mutikwendaga tucoke. Andũ marauga kĩgoco kwagĩra rĩ nĩ kwagĩra. In fact reke tuhutie andũ. Daudi wa Sara official, asante sana. Shiro Msupa ukauga show iko ugakia mwaki hau ugakiuga kĩgoco kwagĩra. Esther Gakuru nimekuona, asante sana. Wajiko kia mukawa akauga keyboardist naye anafinya kufinya. Kirofi. Aya, no akeigua. Mũndũ wĩtagwo Esther Gakuru rĩngĩ Joseph Kerito 001, mũndũ wĩtagwo Shiwa Donholm, mũndũ wĩtagwo Dolcas Wawero billionaire Shege Maina, asante sana. Jega wa Fuana Pasi, WN John Kinyozi wa Masto, Baba Tabe Mwene Kenare, Ngai amũrathime mũno. Esther Gakuru nawe nĩ ndakuona oro rĩngĩ na Rosemary Mary ucio nĩ shabiki woma, karibu sana. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Rĩu rĩ mũngĩnjĩtĩkĩria tu twambe tũrĩhe mbiro igĩrĩ ithatũ tũcokereria na mũtungatĩri Pastor Dr. Ann Lawrence nĩ agũgĩkorwo
agicoka kigongona-inĩ nĩguo atũnengererie kiugo ndathiĩte arĩ haha nao Muoroto FM band makĩhurũke kidogo nĩguo andũ ta Recho magĩtige gũsweat kidogo Sua Macharia nake nĩ ndĩrona kidogo thiomi ũmũthĩ maũndũ make nĩ magĩrire. Tiga kuhotoma, igweka, menyeka, teka, tabulika, therema, taba, aduka, kura, kinyira mamilioni madu. Wona watagadithia na Muoroto FM. Gutiri hadu tutari. Mitabo ni very clear. Mashabik ni tu. Amemerekia ni nimeshia uki. Ikunyorodha dumeriri yaku loud, smooth and clear. Marihinamo ni magugushaira. Haha ni value for your money. Araniria na ruhoge rwitu rwa wendia o riu kugerera 0704 876183. Wedie kwedia Muoroto FM, booster ya biashara yako. Shamba ni title. Gold. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Hello viewers, I go by the name Felix, and but most of the people call me Fellow. Yeah, and I'm a boom swinger by profession, and I work with Mzee Kenya Studios. Hello guys, what's up? My name is Tabitha Njoroge, and I'm a happy and content client of Mzee Kenya Studios Photography. They've been tours for quite some time now, and I'm so much in love with their work. What I can say I love most about Mzee Kenya Studio services is that they're very, very professional, they're very affordable, and all you have to do is just call them, book an appointment with them, and just allow them to do their work. Don't forget to follow them on their social media account, that is Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, and Twitter, and subscribe to their 2 YouTube channels to enjoy their amazing content. Show them some love by sharing, commenting, liking, hitting the bell, and turning on all the notifications. Let's go guys, let's just show them some love. Okay, for booking, you have the contacts right here, yeah, at the bottom of your screen. Yeah, and we are always available. Yeah, just contact us. Yo, Sally's Bakery here. Keep watching, subscribe, like, share, comment, follow, courtesy of Mzee Kenya Studios. Yo. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Kana 0711 099 999. Kana utwadekira email kuhetokera callcenter@kra.go. I'm one of the clients for Mzee Kenya Studios, and oh, what a joy it has been as a client to work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundations,
And and the work has been of high quality. I've appreciated that. And more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed. They are always there. And when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to be coming later on. Asante sana. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Rauga twakorwo twambĩrĩria na tweka introduction tworia atĩrĩrĩ hihi Ngai no akwĩhoke, na nĩkĩo tũgĩthomaga ũhoro wa Jefitha, na rĩu ndĩrenda ngũnengererie mũtungatĩri. No igua I'm a good student. Ngai ndeto icio irakũmakia. Kũringana na ũrĩa andũ maranyandĩkĩra haha rĩ, Amaina Francis ya kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, asante sana. Haya, na he mũndũ ũranjĩra twagweta rĩ tũkauga na Gĩthũngũ, ta rĩu twauga atirĩrĩri bũrũri tukauga na Gĩthũngũ. Atirĩrĩri bũrũri nĩ Judges 11. Mũndũ ta Beth Thuo, andũ to nĩ mũmaku, andũ nĩ amaku, tondũ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, na mũno ekwĩrwo, ndũngĩrauga andũ, ũngĩrauga ekwĩrwo nĩ amaku. Bas ekwĩrwo tũrĩ amaku. Suspect cia rĩrĩ nona Ngai wona wetĩkĩra tu ndabatĩrie tukamũcara gũtuĩke atĩ nĩ ngũnengererio kongererekete o hanini. Mwathani nĩ ndakwĩrĩra Ngai hĩndĩ ĩrĩa kũrĩragwo atĩ nĩ gũkũrĩhwo bills cia kĩgongona nĩ ndĩrutaga cigana ithano werĩgia hau ũkaumĩria. Turathoma Judges 11. Asante sana. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraingĩra thaa ici, tafadhali maririkanie namba, maririkanie kanitha nĩguo tũthi tũrĩ othe hamwe. Good. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri ndagĩtarĩ Ann wa Lawrence, na niĩ ndĩrĩ ndagĩtarĩ wa cindano. I am a doctor na gũtuĩka honored kana na gũteithio nĩ ũndũ wa kũhutia mĩtũrĩre ya andũ. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ nyumĩte kũrĩa Christ Assembly Worship Church mwena wa Mwiki. No mũthenya wa Sunday twĩna igongona inene mũno rĩa kũrugũria kĩgongona kĩerũ kũrĩa Ngai arandũmire kũrĩa mwena wa Kayore. Njiguaga nĩ kũrĩ mũini wainĩte akauga Ngai ndaikara Kayore, Ngai aikara kũ na nĩ akũigue kare, na Ngai nĩ andũmĩte kuo na andũmĩte na mandate ya gũthiĩ gũcokia mbarĩ ya Jakubu hariwe nĩguo gũthomera maandĩko macio twathianga tondũ mbarĩ ya Jakubu nĩ andũ arĩa moĩ Ngai. Ndũrĩ wona andũ mathiomaga me kĩrabu, nĩ kũrĩ andũ maragia nĩ athiomi, mũndũ anyua igĩrĩ akaigĩrĩra thiomi igũrũ akageria kũhinga kanu akahunjia kũu gũkainwo worship o kũu kĩrabu-inĩ makarĩra tondũ nĩ mbarĩ ya Jakubu ĩkũrĩa gũtagĩrĩire. Na ĩyo nĩyo mandate yakwa, na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ gũkũ na ũndũ wa mwariko wa ndagĩtarĩ Njoroge nĩgetha nani ngũnyitia ũgeni mũthikĩrĩrie witũ
kuria mwena wa Kayore haria Shujaa Mall ni barabara-inĩ ĩrĩa ĩtagwo ya Manyanja haria ka junction-inĩ ga guthie na Jakaranda na gucoka guthima Maruse riu ndugathi na kuu guothe uthi Kayore na nduguthie mita nyingĩ kuma ka junction to ni haria he estate ĩrĩa ĩtagwo Sociani na thutha wa mall ĩyo niho hari Sociani PCA koguo mwena ũyũ wa mbere nĩkuo mall ĩrĩ na just right hau fara-inĩ opposite gate main ya estate ĩtagwo Nasra. Asante. Na ndigũtĩka mũno ngimahe namba nĩgetha morĩrĩrie njĩra tafadhali na tũkũrĩrĩria njĩra Njoroge nĩ wega hũthĩre kanya wega kanitha ũcio nĩ mwerũ ũhana kana kerũ kana gegũciarwo atiko nginya nguo ona nginya mai ma gũthambio nĩ kwetherwo gethagĩrwo gagathambio tondũ nĩ hĩndĩ gagĩũka gatinoka na kĩndũ na koguo kana kau nĩ kerũ biũ na no kabatare kũnyitĩrwo na njĩra ciothe no kabatare gũteithĩrĩrio nĩ tũgakorwo na fundraise nini ya kũgũra sound nĩgetha tũgĩtigwo twagĩa indo cia kũhunjia tũhote gwĩka crusade nĩ ndĩgwĩta matũra macio nĩgetha mũke tũringithie injiri nĩ ndakwĩra he itũmi iria citũmĩte Ngai akwĩhokere mĩtambo ĩno na imwe cia itũmi icio nĩ kũrehe mĩoyo mĩingĩ thĩinĩ wa ũthamaki wake na koguo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kwenda kwarĩria mũndũ wĩ kĩndũ erĩire Ngai riu nĩ hĩndĩ ya kũrĩha Ngai biũ onginya tũrĩha yagĩrĩire gũcenjia ujumbe ũyũ ũrarema ndĩraũgeretie piũ ũrĩa mũndũ ageragia riu ningĩ arehe ujumbe ũngĩ ndĩraigua mwathani njĩra ikara hau tondũ andũ akwa nĩ mandunyĩte andũ nĩ matuĩkire haramu ndingĩmehoka na ndingĩmehoka tondũ nĩ marenda kwambata ningĩ kiwango kĩngĩ nĩ marariganĩirwo nĩ mahenetie nĩ marariganĩrwo atĩ manjĩrĩte moka Nairobi nĩ makaririkana moke manjokerie ngatho kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩcagi tarĩu he mũndũ watigire mũhunjia wa kanitha wa hau hao amũhoera mũno na akĩmũigĩrĩra moko na akĩmwĩra wathiĩ wone wega Ngai witũ agũthondekere njĩra nake oho agĩturie maru akĩra Ngai ndathi kwagĩra ndathi njĩtĩkĩrwo nĩ Nairobi ndathi na Nairobi ndikananjikarĩre ndĩkore ngĩinũka gĩcagi mwathani nĩ ngacoka ngũgwĩka wega Ngai ngagũkenia Ngai we Ngai we ngagũkenia ma nĩ ũrĩ wakenio Ngai atĩ Ngai nĩ ũrĩ wacokerio ngatho hĩndĩ ĩyo Ngai ararora akarora akona atĩrĩrĩ thaa ici Ngai akarora aneire mũkora indo ciake akĩwĩhokera ũkĩaga kwĩhokeka na rĩu mũkora ũcio nĩguo ũkĩte rita rĩa kerĩ gwĩtia level 2 ya indo ya gũtwarwo handũ he handũ ũrenda gũtwarwo akarora akona atĩrĩrĩ indo ici ciakwa ndacitunyĩte mĩkora na rĩu nĩ mũkora ũngĩ ũranjĩtia hihi-rĩ we ũratũthikĩrĩria rĩ Ngai no akwĩhoke taigua ũrĩa maandĩko marauga mbere ĩyo nyambe heane namba good nĩ ndetĩkia wĩ mũrutwo mwega namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 na mwanake ũyũ ukugĩte nĩ arenda mũtumia rĩ ndirona akĩoya andũ mateithĩkagĩra kwa Ngai na nĩ mahĩtie mũno gũkorwo ngĩheana namba na ndaroya 0722 Peter ndrone nayo 0722 71 32 31 0722 71 32 31 reke ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ Njoroge reke ndĩmwĩre indo citũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ irĩ tiga kwa Ngai mũndũ wothe wa kwa Ngai kĩndũ gĩake gĩothe kĩrĩa abataraga mũhuro ũyũ wa riũa akorwo nĩ gĩthomo akorwo nĩ wĩra akorwo nĩ gũthiĩ nja wa bũrũri akorwo nĩ kũgacĩra akorwo nĩ kũgĩa kanyũmba akorwo nĩ kũgĩa buroti ciothe ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ kũrĩ indo maandĩko maugaga thĩinĩ wa Thaburi 64 atĩ nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ indo cia nyũmba ya Ngai kũu thĩinĩ nĩ kũrĩ indo the things of the house of God na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ if you partner with God nĩ kũrĩ indo we ũtangĩona kũndũ kũngĩ agũkũhera gwake nyũmba-inĩ yake ũngĩnyitanĩra nake na koguo nĩ ngwenda kũheana mweke ũcio namba ĩyo yakwa nĩ 0722 71 32 31 na kairĩtu karetwo Karocige kũrĩa Nyĩrĩ nĩ karatũthikĩrĩria ona kondekere atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na Ngai Ngai aimĩte mweke tondũ angĩkorwo ndũrĩ na mbia no wĩhothe we mwene kũrĩ andũ merĩire Ngai gũtũra gũtungataga na Ngai atungatagwo na mĩtungatĩre mwanya na makĩũra maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ Jefitha rĩ hau kĩanda harĩa tũgũthomete Judges 11 nĩyo atirĩrĩri bũrũri atirĩrĩri bũrũri nĩ andũ ta Debora andũ arĩa Ngai etaga akamatua itugĩ
cia kurugama ta riu ithuĩ nĩ bũrũri tũratirĩrĩra haha nĩkĩo tũrari ũhoro wa mũtirĩrĩri bũrũri ũngĩ wetagwo Jebitha tondũ ona atirĩrĩri bũrũri aya no marĩ problems no marĩ tũmathĩna ũguo no wĩkore atĩrĩrĩ wĩ mũtungati wa Ngai no he kũndũ takinyanagĩra na nĩkĩo Ngai atakwĩhokagĩra kiwango kĩngĩ nĩkĩo watũra level ĩmwe tondũ ndũrĩ wehokeka ndũrĩ wetĩkĩra kuma level A ũingĩre B Ngai akũrora akona ũyũ arenda gũtuĩka arenda gũthiĩ university nĩkĩ na ndarĩ athiĩ high angĩthiĩ atĩa level icio ũkaremwo nĩ gũtwarana na Ngai ũgĩqualifyaga the grace of God qualifies us no nĩ kũrĩ makinya marĩa Ngai akinyithagia mũndũ in line na purpose yake metagwo process na process purpose ndĩeheragia process wanyita purpose ndeheragia process angĩkorwo mwana aciaragwo thutha wa mĩeri 9 purpose ona angĩkorwo nĩ Jesũ ũraciarwo no nginya gwethwo Mariamu akuwe ihu mĩeri 9 ta atumia arĩa angĩ tondũ Ngai ndangĩeheria process ĩyo auge gaka gakũgwa kuma igũrũ nigetha koneke gakona ti kana karaciarwo nĩ Ngai ũraciarwo nigetha kagwe koyo nĩ Mariamu kũgĩe gĩcanjama aca Ngai ndangĩtĩkĩrie kana ta kau gũkũ thĩ ĩno kana karaciarwo nĩ mũtumia thutha wa 9 months akuwenda ta atumia arĩa angĩ nigetha process ĩyo ikorwo justified in the purpose praise the Lord amen rĩu rĩ Guthomete atirĩrĩ bũrũri 11 na twathoma 29 twaikũrũka ũguo tũkĩte ndĩrenda gũthoma rĩrĩ ndĩrenda gũthoma oyo tondũ nĩtũgũtigĩte Jebitha atahotanĩte maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ ũcio Jebitha arĩkia kwĩhĩta rĩ maandĩko marauga nĩ ũndũ ũcio Jebitha akĩringa rũĩ akarũe na Amoni na Mwathani akĩmũhe ũhotani Ngai ndarĩ ũiru Njoroge no ntarĩ ũrĩa wothe mwĩrĩire nĩnjũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno wa mwĩrire rĩrĩa agwĩtĩkĩrire gũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu ũikarĩire ngoro yaku ĩna maũndũ maingĩ mũno yerĩire Ngai tiga ngoro nginya kanua gaku gakiumbũra nĩ wathire handũ keheri-inĩ ũkĩra Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ gatagatĩ-inĩ ka nyanake na airĩtu arĩa marorĩtie wĩra ũyũ Ngai nĩ wanjĩhokera Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu tondũ nĩ wanjĩtĩkĩrie gũikarĩra haha na niĩ Ngai na niĩ hau no orori hana niĩ Ngai tondũ hau neho andũ aingĩ matahotaga kwĩhokeka tũkoragwo tũhana twana ũrĩa oneaga kana thwiti ũgacoka ũgahiũka ũguo ũgoka rĩa kerĩ ũgakahoya gakamĩhitha na nĩ wakane gatiũĩ thwiti ĩthondekagĩrwo kũ ĩgũragwo kũ no wakane Ngai irathimo iria ciothe atwĩhokagĩra angĩcoka agerere hau abatare kĩndũ gĩaku wagĩrĩirwo nĩ kũmũne mũtekũrani Mwathani arogocwo na no nyende kwarĩria mũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ maandĩko thĩinĩ wa Koherethu 5 kamuhari ga 5 karauga kĩndũ very interesting arauga atĩrĩrĩ nĩ kaba kwaga kũmwĩrĩra kĩndũ gũkĩra kũmwĩrĩra ũcoke wage kũmũhingĩria ithuĩ tũtũraga mbara na Ngai nĩ wanjĩrĩire Ngai nĩ wanjĩrĩire werĩ kĩrĩa wamwĩrĩire rĩ nĩ wamũneire tũrutie hau Ngai nĩ mwĩhokeku gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ ũguo nĩguo maandĩko maugaga we wĩhokeku waku rĩ ũkinyĩte ha wĩhokeku waku ta mũndũ rĩ ũkinyĩte ha wĩhokeku waku rĩ ta mũtumia rĩ nĩ wathaithire Ngai akũhe kĩhiko rĩ ũkinyĩte ha wĩhokeku waku ta mũhũri biacara tondũ maandĩko maugaga Ngai nĩ athũire ithimi cia maheni Ngai nĩ athũire kiro itarĩ nginyu kĩndũ nĩ gĩa kiro ĩmwe no ndũkinyĩtie kiro ũrakĩendia gĩthiri kuota nĩgetha gakuota gaka wonganĩrĩ na gakuota kangĩ na kangĩ na kangĩ igatuĩka kiro ĩngĩ wendia wone baida na mũndũ nĩ ahĩtĩte Ngai ũngĩkandeithia njige nduka ndikaiya ni Ngai ndikaiya Ngai ũngĩgatũma thurwo MCA Ngai nĩ ngatungata andũ tiga kũhutia hau
ndikaiga mutumia wakwa ni akarugagira andu cai ona hindire itare kuona ona ingigakorwo hihi ndikuhota kumateithia no ngamaragiria riu ni hindi ya kwirorera thimu urerorera thimu uguo cia andu ikirira thimu yaku ikoragwo ndune tondu andu acio ni maraguthenia na wina mwihitwa na Ngai wa ati hindi ria Ngai agakunengera giturwa gia utongoria ni ukehokeka na utongoria ucio na ni ugatwika wa guteithia andu kuringana na uria Ngai agakorwo agiguteithia na Ngai ndari atiga gututeithia Njoroge ni njui he mundu ndirariria ndagika eno araigwa mwihitwa wake matu-ini make akaigwa uria anerira Ngai ni kuri angi manakorwo gitandaini mundu agakorwo ni matitherũ kiuma gitanda gia gukua ona ni gukua agukuaga no erira Ngai atiriri mwathani wahatura haha Ngai ungihatura haha mwathani ni wandeithia ndugame na maguru makwa ringi ndithiaga ngiugaga wi mwega ndithiaga ngiugaga ni uhonanagia riu ukirite na uira ndungitikira kuruta uira andu matikae gukurora mahane ta megukunyururia ni kuri angi nao mana haturwo macira-ini mundu enjera akera Ngai ungikanduta guku njera eno ungigatuma nyume njera ungigatuma ngena wiyathi wakwa ringi ngarugamaga ngauga etitherũ Ngai wi muteithanie na ni urutaga andu korokoro no umuthi ukirite na ndeto icio ni ciatwikire personal no wi kuria weraga Ngai ndigakira ni ngaugaga ndigakira ni ngaugaga ni ngaugaga haria uhaturite ni ngaugaga uria undeithite kuri angi nao marutitwo moko-ini na magego-ini ma auctioneers nyumba ikihatwo indo Ngai agakuringira tu kiama thutha waku kumwira mwathani hatura na wahatura Ngai nie no ona kanitha ni ndithapagia ndio baragio nitiketikira kuona muhunjia witu agithinika akiagatuma tigetikira uria gugakorwo Ngai ni mwathani unginduta Kenya undware Canada ndio manyitite passport yu unginduta Kenya ndiroyo ni ndu wa Facebook mone anduta Kenya Ngai ona kundathie Ngai ni ndigacenjio ni bururi ucio ni bururi ucio ndikanyua njohi Ngai ni ndikagana Ngai ugakinya kuo ciugo iria ciothe mwihitwa-ini waku waugite ukapirira na macio no na macio waugite ndugeka ugakinya kuo kanjie makorwo ni mo priority bagakorwo atiriri kiu wereire Ngai ati kingigagutunga ni ukamune tondu niguo njebitherire Ngai ri ngigagutunga ugakihimbirio kuga giki ni giakwa Ngai Ngai onawe ni wenda indo ciene ningi tungwa atia njebitha atungirwo ni mwana wake wa mumwe kairitu gake ka mumwe niko kamutungire njebitha akiririkana mwihitwa akiririkana ni ereire Ngai na kiririkana no ende kuhituka kigeranio gia kwihokwo ni Ngai turorania atiriri utuku wa umuthi muthikiriria Ngai no akwihoke ni ndiraigua kwi andu marathikiriria mana desire kwambata iwango mundu no ende guthama nyumba mundu no ende gutwarithia ngari mundu no ende kugia mbia urenda mbia icio ni ukihokeka nacio cioka Ngai akuhe mbeca ri Njoroge akuheta milioni 5 tuge 5 uguo kana 10 ke tuge 10 gweta 10 ni njega riu Ngai atana kuhe ha ni mukwamba kwaria murikanire atiriri cioka ri cia 10 ri ni ciake riu ndomenya thiini wacio no gukimwira ati Ngai ni uwi ni thiini wa milioni 10 imwe ni gicunji Ngai kiu Ngai express nginya kigongona-ini njira-ini ndingigeithia mundu ndathi gutwara gicunji thutha wa gutwara gicunji mwathani he kindu gitangenagia kuu kanitha ndarama iyo mahuraga ni nyonaga ni ndaruku muno na ni gucambithagia Ngai hau giconoko kiu ni ngakuhumba Ngai mugambo ucio Ngai ndigwaga ugigukenia tondu maundu macio arabu riu ri tondu Ngai ni wa kwihokeka ri milioni 10 wa ici ciekirwo akaunti-ini kwanza transfer ukona akaunti ya thoma ukarora na thimu ukarora ukona ni ma irauga 10 nona yauga 10 gugoka ibataro ria milioni 11 uima
ati ũgaibataro rĩa mbeca cigana rĩa milioni 11 na ugakorwo ati we kuringana na kiria ibataro riria rioka maundu macio mangi mothe ti priority macio weri Ngai no understand Ngai ni ku understand gicunje no gioke hindi ingi ria mbeca ingi ikoneka na ni akwe mu understand na Ngai ni mu understanding tondu tari kuma riria warutiri kumutunya ndari ekondu no akorora no mane atiriri ni kuri iwango wikirire limit Ngai akorora onaga muici akona mukora akona riri akona mundu tari mwihokeku na hindi urarugama mbere yake mwaminifu Bwana mwaminifu Bwana kila siku na kila saa mwaminifu Bwana utoketie ku utoketie u tondu mundu atukagia itheri koguo hau meito tuoyete moko guo meito oi giki imwe praise and worship iria ngi ni eroda iria ngi ni kiria ni women council iria ngi meito mehiriga yo yothe kinya kina mataito maki tutekugweta bas no ni methagi kaya karora akona goko uyu ni Jefitha ni ndimuhete hotani no ndanaiga kiriko anjirire ingikamuhe hotani na mwihitwa kiria gikamutunga ni akanengera rigongona ria njino atiriri Njoroge igongona ria mehia ria rutirwo ni Kristo mutharabaini nema na akiuga mothe ni mathira no ni mawe no na wende getha wikarire giti kiu ni ukumenya magongona mari ukwirutira mari uguikara ukirutaga ugaikaikara ugatwara rukuru wa mwaki ucio ndukahore ukera mwathani ni no ngwenda guikara o hau Muoroto hau unjigite Ngai hau unjigite thiini wa Ûtukû wa kigoco Ngai ni ngwenda gukugocagira ho na tondu mwathani competition ndigathira ndigathira nikio nginya wonaga thutha wa miaka 5 guoka kihitahitano tondu ni kuri andu marenda kweheria muthamaki o maikarire kuri andu angi marenda kweheria MCA na MP o maikarire ndenda gukwira nginya kihitahitano kioguo reka kiu gitigathira nginya uri uratuthikiriria kihitahitano kioguo reka gitigathira bara ya next level igutura from generations to generations and so tonight ndenda kuririkania muthikiriria witu ati we ni ugubatara kwihokwo ni Ngai nginya akaugaga ucio ni mundu wakwa mwihokeku twarikanira nigwekaga namba ya thimu 0722 71 32 31 Asante sana Pastor Dr. Ann Lawrence tafadhali shokera na beo kahora ni ndiramenya ndaraba gukuria Njoroge Ngai no akwihoke ni ri actually he mundu uretwo Anshiko actually ni umwe wa Muoroto FM band arauga atiriri ndiũĩ kana Dr. Ann arĩkia na kiugo nĩ agũtũtongoria mahoya-inĩ ma kũhera mũno nĩ ũgũtũtongoria nĩkĩo njũkire bas Ani ikara hau nĩ agũtũtongoria no nginya ndĩmũtongoria mahoya-inĩ ma kũhera na mĩhĩtwa ĩyo tondũ nĩ ĩrĩ mũgambo mbere ya Ngai tũmĩkirie ũmũthĩ andũ manjie werũ nĩgetha Ngai atũteithie 0722 71 31 na no nyende mandike message mandike message na mundu ngikoro ni araigwa biu ti theru ni mahitanitie na Ngai kairia kauri sadaka ya kuhorohia ri utumio namba-ini yo 0722 71 32 31 tafadhali haya ungienda ona gukihotha handu hau ni haguka wega muno eni ni ngwiraga ni ngwitikiritie ugakiruta muhothi maundu maku magagikorwo mari mega ni undu wa gugi support ministry ya Pastor Dr. Ann wa Lawrence ni ngatho cia mwanya muno Muoroto FM band mari haha ndrenda ngucokie mwena wao maundu mao makorwo mari mega twende kazi Finest Records. Kawe
nĩnjokagia ngatho ĩna wendo wĩingĩ na nĩ ũhoro wa makũu Njoro makũrũĩrĩra ndaigua mũndũ ũgũtwo Mũnyĩrĩ wa waya na Kĩmani wa Nyambari ona marĩ wa iria-inĩ Kagarari naretie kũrĩa Mwĩki hunjai ũhoro ma mũtarĩ na guoya Tikai kĩonereria ĩna mũrute mwĩrĩ na Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ĩna wendo wĩingĩ na nĩ ũhoro wa makũu Njoro manakũrũĩrĩra nĩ mũigua ũhoro ũcio Reverend Muoria nakuja pande ya Deia hunjai ũhoro ma mũtarĩ na guoya Tikai kĩonereria kĩa Mwathani ĩna mũrute mwĩrĩ ũtuĩke igongona na Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ĩna nĩ ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra andũ a kũrĩa gwĩtagwo Riũndĩ kũrĩa mwena wa Nderi kanitha wa AIPCA nĩ tũroka kũu Friday ĩno ĩroka Suzy Den kwa mtambo mama haleluya haro-inĩ rwo Jesu haro-inĩ rwo Jesu tũmũkumie tũmuoce haro-inĩ rwo Jesu haro-inĩ rwo Jesu tũmũkumie tũmuoce haro-inĩ rwo Jesu haro-inĩ rwo Jesu tũmũkumie tũmuoce akĩrĩguo ndũgakũnoga kũgoca Ngai ũyũ nĩ tondũ ma nĩ mwĩhokeku ruka ĩni nĩ mũnene Jesu nĩ mũnene Jesu tũmũkumie tũmuoce nĩ mũnene Jesu nĩ mũnene Jesu tũmũkumie tũmuoce nĩahotaga Jesu nĩahotaga Jesu tũmũkumie tũmuoce nĩahotaga Jesu nĩahotaga Jesu tũmũkumie tũmuoce akĩrĩguo shangwe na vigelegele kwa Yesu ĩni nĩahotaga Jesu nĩahotaga Jesu tũmũkumie tũmuoce nĩahonagia Jesu nĩahonagia Jesu tũmũkumie tũmuoce nĩahonagia Jesu nĩahonagia Jesu tũmũkumie ĩni gĩkeno kĩnene haleluya gĩkeno kĩnene ĩni gĩkeno kĩnene haleluya gĩkeno kĩnene twakinya matu-inĩ kũu no kũgoca Ngai wa matu-inĩ reke ndĩmũgoce niĩ ngoro ĩkenete ĩni gũtirĩ mĩrimũ haleluya gũtirĩ mĩrimũ twakinya matu-inĩ ĩni gũtirĩ mĩrimũ haleluya gũtirĩ mĩrimũ twakinya matu-inĩ ĩni kũu no haleluya kũu no haleluya twakinya matu-inĩ kũu no haleluya twakinya matu-inĩ nĩtũthakĩre Jehova Jehova mũkĩra ũgoci ũtukũ wa ũmũthĩ nĩarĩkĩte Jehova ĩni nĩtũkagocaga haleluya nĩtũkagocaga ĩni tũkagocaga atĩa ĩni tũkagocaga atĩa ya tũkagocaga twakinya matu-inĩ akĩrĩguo Ngai witũ
Eni nĩtũkaugĩrĩria eni tũkaugĩrĩria atĩa eni tũkaugĩrĩria atĩa Inyamati-inĩ wambisa kwena vigegere kwa ye Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa ndirĩ na thogora mũnene akĩũrwo nyingĩagĩtwo thakame akĩũrwo nyingĩagĩtwo thakame niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Twagũrirwo na thakame nĩ Jesu ũngĩona ũru mbere ũgatũhithaga ma Enisadira kamisekia bedinego marega kũinamĩrĩra mũya maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Twagũrirwo tene na thakame ya Jesu gũtirĩ hĩndĩ thũ citũ cingĩtuona ingĩtũkinyĩra ona tũtirĩ a gũkombwo ma Thank you Jesus Eni mũthenya nĩ ũroka Mwathani acoke anjiyĩre nyinũke gwitũ kwega andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra mũtĩotorie rĩa rĩrĩirio nĩngamĩine igũrũ nake Saitani na njamba ciake magaconoka ngĩmĩinie niĩ na kweri mũndũ toĩ ndoĩ ndatũire itoĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ akĩrĩ guo Jehova ndiũĩ niĩ ndĩna gĩkeno ndaririkana gĩakwa igũrũ ĩro mũtheru nĩamenyithĩtie ndigarĩtio hanini niĩ na kweri mũndũ toĩ ndoĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ akĩrĩ guo ona ndirĩ kĩndũ ndoĩ niĩ ngatũinĩre Jehova niĩ ndĩna gĩkeno ndaririkana gĩakwa igũrũ ĩro mũtheru nĩamenyithĩtie ndigarĩtio hanini niĩ na kweri mũndũ toĩ ndoĩ ndatũire itoĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ Nagio nĩ kũrakanĩte anoma luka itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere niĩ nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ugaga nĩ wega tũraga ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ikenete niĩ na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ikenete baba nĩ waire marũa mabata makũnyonereria njĩra igũrũ ndigĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waire itharĩa baba ndogoragia na ũgĩ ngĩcera bũrũri baba ndogoragia na ũgĩ ngĩcera bũrũri aiya
nekio ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri niĩ nekio ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri niĩ gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũyũ waũkenagia niĩ tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke baba tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke Hallelujah. Wewe Ngai wa ma. Thayo wa Kristo tũikũrũkĩre. Thayo wa Kristo ma. Ũraikaria ngoro citũ. Thayo thayo. Thayo ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ. Ũraikaria ngoro citũ. Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Agĩai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Agĩai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Agĩai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Agĩai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Jesũ arĩho kĩgoco gĩthiaga wega. Jesũ arĩho kĩgoco gĩthiaga wega. Gĩtekũĩngĩcana. Jesũ arĩho mĩtambo ĩthiaga wega. Ĩthiaga wega. Jesũ arĩho mĩtambo ĩthiaga wega. Gĩtekũĩngĩcana. Jesũ arĩho kĩhunjio gĩthiaga wega. Gĩthiaga wega. Jesũ arĩho kĩhunjio gĩthiaga wega. Mũhunjia aikaraga wega. Aikaraga wega. Jesũ arĩho mũhunjia aikaraga wega. Tacokerai. Haya, nĩ ndĩrona nake kĩrobidi arenda gwĩtambũrithia wĩtambũrithie. Etagwo kĩrobi wa keyboard Muoroto FM band. Nĩ ngatho cia mwanya mũno gũkũ kwa Muoroto FM na ũtukũ nĩ wa Ûgooci nĩ ngetwo njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge. Muoroto FM band magĩtũnengereria kĩgoco live na twĩna mũtungatĩri Pastor Dr. Ann Rollins we ũkĩrĩ nake. Ndĩrenda tũcoke kũrĩ we nĩguo tũtirihe kiugo no nĩ twacokereria tũrehe mbirũ igĩrĩ. Bathi atia munene. Kwega sana mani. Kari kio gwithikira uguo man. Steve mani reke ngwire. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at Mzee Kenya Studios in your studios. Substantial quality precision.
Yo, what's up, my country people? This is Alice Bakery, hanging out with Mzee Kenya Studios. Hello viewers, I go by the name Felix, and but most of the people call me Fellow. Yeah, and I'm a boom swinger by profession, and I work with Mzee Kenya Studios. Hello guys, what's up? My name is Tabitha Njeri, and I'm a happy and content client of Mzee Kenya Studios Photography. They've been taking my photos for quite some time now, and I'm Jeni Mamorio. Alafu takuaje? Alafu mbona huyo mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikii huyo mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot. But then huyo msee hatana. Walikoenda shoot na manzi yake. Then huyo msee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo msee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa amekoniwa. Eh bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sana jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Yeah, unaona unaweza wafollow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Jeni Mamorio. Kenu gukoro guku Muoroto FM. Asante sana. Mugambo wama na ni matithero ni mugambo wama. Asante sana. Maundu maria ndeyonera guku wa mbere band. Yes. Ya Ûtukû uyu wa Kigoco. Yes. Sawa. Nefio. Kabisa. Karohe. Sawa. Andina mera mesa wate maikare hau mari. Ni mathiange. Yes. Magio kare meraga ngai tore koinagira we. Ngai ni kaide ni wetekira njigwe kagaredio-ine ngai. Andu aria menda mihitwa ni aingi muno nginya aya. Yes. Mangitikira kwaria mari. Nimerangeire ngai tu maundu. Nema. Mundu etagwo Kirema wa Thogonoire. Auga Sunday atakuja Kayore. Ni akunyandikire. Yes. Na ni muthuri ndete muno. Mwire ni murathime. Asante sana. Na arathime muno ni undu wa gututhikiriria. Yes. Ndiagete ndumiriri cigana na ha nginya cia andu itoi. Actually andu aingi muno aria manyandikire ni aria ona ni itoi. Yes. Thank you Kirema ni nguonete ndumiriri yaku he mundu ngijitaga chairman.
Yes. Mr. Nderito onake mitambo-ini wa kuria akoragwo kuria Shilo. Yes. Kuria AIPC ya kuria Shilo Murera. Yes. Na nonete he mundu ngingi haha uranjire tagwo atia ona ndinamenya ritwa mwana uyu ndina rukwaro ka watuka Njoroge asante sana he mundu uretwo Alice kauga titagwo kumagwo great kirema wathuguno ya kauga show ni mwaki goge mechanic ne da kuona Masli Njoroge ri akoragwo kuria UAE ni umwe wa andu aria maikarite kiria-ini merire mwathani akauga tugeithie son wake kuria Komothai Boys no ageithio haha ni Bishop aretwo Bishop Mungai kuria Naikuru wa KAG. Bishop Mungai. Yes. Bishop Mungai is my friend. Yes. Na niguonete ahunjitie githomo muno githomo gia thuri kuria kanitha wa KAG Mount Zion. Yes. Kuria kwa mutungatiri Ng'ang'anja Bez. Magaithike muno makiria ndona nginya mundu gwitwo mutungatiri Chege wa Wiri. Yes. Ne yaguthite ka live kanini ka Facebook niko ngwiroragira. Na Bishop Mungai, I honor you so much together with mom na all the kanitha wothe wa KAG ana Ikuru magaithike. Na mutungatiri Bishop Mungai arauga mena mutungatiri wetagwo Anania. Mutungatiri wetagwo Anania ni sani yake. Yes. Na ni murata wakwa. Asante sana. Great ni ndageithika. Reke riu turikiririe. Riu kurikiriria ri. Ha hena ndumiriri ta makiri nyingi. Yes. Tukwira rio the mandika ndumiriri tondu ndaheana nambara ni mamioya. Yes. Na ni mandika ndumiriri Ngai amarathime. Amen. Coke riu tucoke haha uguo ha tuma Jebitha-ini. Nguhoya twike atiriri. Umahe namba iyo ringi niguo riu kamuira tukite kuhoya ri makorwo matuma muhothi tuhoe turi hamwe. Good. Nigumahe namba tondu kwina Jebitha aingi muno. Yes. Matehokekire. Na Jebitha ehokeka ni kairitu aneanire. Yes. Ona korwo ni igwire ruo muno neanire kairitu gake ka mumwe gathi gature hekaru-ini. Akairitu kau kari thingi koguo umenya korwo ni ndeto cia gutuo hatire ndeto cia ati ni gakahika hatire. Indo iria Ngai anengeragwo ndaneagwo kindu gitaratura mundu ona korwo ni umwiriire thio cenjie tondu akorwo ni kindu gitaratura gutire kindu ona ki gigukorwo yani gigukenia ndugukena tondu thutha ucio hatire kindu kiega kuona ani wageithio ni Kennedy ndageithika muno ndageithika nani Kennedy geithika na we wa kirathimo muno makiria wanyonera mundu gwitwo Kenjumena wa Karedio magaithio. Asante. Riu ri ndeke heane namba 0722 71 32 yes 31. Asante. 0722 71 32 31. Iyo niyo namba. Ni undu wa shosho negefogo mugwanja igere mugwanja imwe ithatu igere ithatu imwe. Iyo ndameheana ni undu wa shosho. Nikio waheana uguo? Cokera na githungu rita ringi rimwe. Na githungu kiu gitu. Gefogo mugwanja igere mugwanja imwe ithatu igere ithatu imwe. 0722713231. Asante. Yes. Kennedy hihi hakindu wereire Ngai ni Ngai eragirwo nginya ni andu ta Kennedy. Kennedy ni amwiriire ucio ndangiaga gukorwo amwirite na Ngai akirirwo indo andu makorwo magiita kimira na maithori cie ndukanu cikorwo cie concussion maturitie maru kaingi na marorete uguo yani marikirite kiundu kingi kiho tondu tuthomire maandiko matwira ati Jebitha ari thiini wa roho agitara matura maria arenda kuhotana agicoka akirira mwathani na mwihitwa kiria gikandunga ni ngakuhe ngurutire kiria igongona ria njino tukuba umuthi wi hau ni wereire Ngai uturite ngoro yaku ina cira turite na cira munene muno wa kwiyuria atiriri mwathani na niguo wana ndathima mana ndire ndahota ndimenyaga guthiaga atia o ndakwirira Ngai ndimenyaga guthiaga atia ngaremwo tari wona he mundu wina gicunji nikiramugia gugathi nakio Sandi na no kirereire Ngai na Ngai ndakwirite omwirire tondu tari haha ri Jebitha ri no ngahe andu toigua ati Ngai akimwira njirira aca ona hindi ya hana ri hatiri handu Ngai amwirire atiriri njirira mwana
tondu Ngai nĩ angĩachuzire kũhũthĩra mũtumia ũngĩ kũmũkuĩra mũnabii nĩ angĩachuzire no rĩu hĩndĩ ĩrĩa Hana onanirie maturity tondu what a vow does yonanagia maturity ya atĩ wĩ mũgima ũguo werĩra Ngai biũ nĩ ũramenya atĩ thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho you are mature enough to keep your promise you are mature enough to do what you have promised to the Lord. And so tonight nĩ tũrenda kũhoera andũ arĩa othe nĩ njũĩ tũrĩ aingĩ rekio na ndĩtareho tondũ na ndinaga hĩndĩ nderanĩire na Tobia nĩ maũndũ maingĩ no andirikania he bundi wa nguo wa njĩra atĩrĩrĩ andĩkauga atĩrĩrĩ ye nĩerĩire Ngai na maũndũ maingĩ atĩ kĩ nĩerĩire Ngai bundi wa nguo ndagatunya mũndũ material arabu agĩka atĩa nĩakoretwo akĩnyihia oh my god nginya no cio ameraga nĩ gũcirimu rĩu nona atĩ nĩ gũcirimu na material ciatigara arabu ũkahĩtũkĩra kũu itũũra-inĩ ũgakora nguo ĩngĩ hana yaku bas ndĩramenya material no ĩmwe nĩ harĩ ũndũ gwathire bundi akĩaga kwĩhokeka can God trust you Ngai angĩkorwo angĩkwĩhoka rĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhokeka harĩ we na he rwĩmbo rwa mũtungatĩri Mĩrũngĩ Edition rugaga atĩ no nginya wĩhokwo wĩhoke na wĩhokwo nĩgetha wĩhokeke no nginya wĩhoke Ngai wĩhoke Ngai ũcoke we wĩhokwo nĩgetha biũ kũmenyekane wĩ mwĩhokeku kũrĩ andũ nginya thaa ici maratũthikĩrĩria na matingĩhokeka nginya we mwene you don't trust yourself ndwĩhokete biũ nĩ he ũndũ kũngĩthiĩ ũguo mathabu ma kĩhonoko mahĩtani gwĩkinya ũmũthĩ twĩ Friday gwĩkinya Sunday ũkorwo rĩu ũraturia maru rĩngĩ tondũ ũrĩa gwekĩka between thaa ici na Sunday he mũndũ thaa ici mũndũ gwĩtwo Njoroge nginya we mwene thimũ nĩ yake no ndehokagwo biũ nayo nĩ yake nĩwe wĩ nayo na ikara mũhuko wake no he maũndũ atehokagĩrwo thimũ-inĩ ĩyo ndĩrenda ũhingũke maitho ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ũrabatara gũkorwo we atĩ Ngai no akwĩhoke we mwene no wĩhoke na no wĩhokwo maũndũ maigana matatũ Ngai akwĩhoke we mwene wĩhoke we ũmenye atĩrĩrĩ ingĩranĩra njuge ũũ nĩ ngwĩka nĩma nĩguo ngwĩka twĩna andũ maratũthikĩrĩria kwĩ andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ werĩire mũndũ nĩ ũkamũhe kĩratũ kĩa ũhiki ũgĩeterera mũndũ ũcio athĩnĩke maitho-inĩ maku agĩthĩnĩka ũmwĩrĩire na ũkarũgama mabiũ ũkarũgama ũkanyorokie kanua kamĩtĩ-inĩ ũkauga Bwana Yesu atukuzwe arĩirwo gĩcungi Njoroge tiga maũndũ mau atĩrĩrĩ atĩ ndĩna kanya andũ a Ngai nĩ ngwenda kũheana kĩratũ kĩa ũhiki ũcio ũhiki ũgĩkinya Njoroge ũkĩranĩra pledge ya kĩrĩa ya pre-wedding ndwarĩhire mwĩhoko ũrĩa warĩ na andũ acio werĩire ũgĩtũma ngoro ciao igurare tondũ nĩ monete biũ ũhiki nĩ wekĩka nĩ monete biũ nĩ ũkũmateithia nĩ kũrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria wagereire handũ ũgĩkora mũndũ ena thĩna ũkĩmwĩra reke thiĩ ngagwethere wĩra na ma nĩ ngũgwethera wĩra ũgĩtiga mũndũ ũcio na mwĩhoko nĩ matitherũ ũgĩkorwo we ndũnehokeka na ciugo ciaku na gũtirĩ mũndũ wakũhĩkire kwĩranĩra gũtirĩ ona Ngai we mwene ndahĩkĩte Jefitha kwĩranĩra mwarĩ angĩaugĩte ng'ombe noyo angĩaneanire angĩaugĩte ngũkũ noyo Ngai angĩamũkĩrire angĩaugĩte ngũ auge ngũ iria ngakora kũu gwakwa nja Ngai ngakuohera mũrigo no cio angĩamũkĩrire no rĩu eranĩire mwana wake actually augire mũndũ ũrĩa ũkandũnga ngwĩciria meciria-inĩ make eciragia gũtũngwo nĩ gĩkazini kana atũngwo nĩ mũndũ ũngĩ mũndũ takũmũtura agĩgĩtũngwo no kĩrĩa atarĩ kĩngĩ gĩa gũcenjania kwĩna andũ maratũthikĩrĩria kĩrĩa werĩire Ngai no kĩrĩa ũtarĩ kĩngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩngwenda gũkũruta cira-inĩ nĩgetha kuma rĩu gũthiĩ na mbere ũmenyagĩrĩre makinya maku maandĩko maugaga Ngai erire Ibrahimu atĩ athiage emenyereire mũno mbere yake ya gĩthũngũ yugaga walk circumspectly ũguo nĩ kuga ũthiage ũkĩroraga
hau ndakinya atia uguo ndauga atia mundu ucio nderira ri angiaga hihi kugia na undu ungi angiteithika ri akorwo ni ni ageterera ri na ni ndamwirira na ni ndakinya na kuu mbere mathina makwa maingiha gukira kiria ngwiranire ri ngugathia atia ukekira kiratu gia kwiranira nyumba-ini ya Ngai andu matuikite akwiranira indo wakorwo kwina maundu marekwo mundu akeranira na ndekuhingia utuko wa umuthi ndoka gukuria atiriri na kiuria kiria ngugutigira Ngai ri no akwihoke Ngai no akwihoke ati wathi ruraya o uguo ugite na kanua gaku agwitikirie kuingira ndege ati ni matitheru ni ugatuika mwihokeku ni ukarugama na wira wake tondu ku ni hau niho turugamaga turugamaga hau uthiaga ukarugama haria kiongona kira mutungatiri ni ndathi mutungatiri ithe tutirakira Ngai mutungatiri ndathi thimiti wa kigongona ni wako mwanjira ni murabatara macini mwanjira ni muragiika na macini ni irangongora mutikamake na ni mwaigua ndona wira atiriri ndi mutirahoire kigongona-ini giki na kira na ihoya riakwa riracoka na githi Ngai ndaranjikeirio kigongona-ini giki mutungatiri microphone ciumaga atia ukerwo 18,000 icio ni mbeca nini muno geka mathabu kona icio ti mbia nyingi no ge commit na kanua mwihitwa wa kanua ndurabatara guthii ucaine handu kanua ni kaiganu ndaririkana hena andu aingi muno manerira ciana ni urahetukire ni nguguthomithia we urege we ni we ukarega guthoma we kuma hau hatire na mihitwa ingi iheagwo ciana ni aciari wona wahituka wona woka namba njega uke top 10 ningakugurira kihe ucio no muhito iria ringi tugoka ringi goka ninguka kwaria uhoro wa mihito ona ni kuri muhitwa wa ningakuhikia na ndigagutiga ni ha hindi wengi githi tigwe kuhutiria ni ha hindi wengi gukuhutiria ni ndigagutiga nginya na andu kuri mathiaga the next level ya muhitwa ucio makerenga thakame kanini na karia kangi kanini magakunda magacona makerana nona Njoroge tigagutiga nona ciru ni tigagutiga gugacoka ngugoka mwana kiongi uretwo Njũ kana Kevu riu ciru kana Rafaelo nona riu ciru agatukanirwo tondu ena mwihitwa na Njoroge no riu ni guoka Njũ ena gakari Njũ na aikaraga US tari Kenya gukanyitana tondu mwihitwa kwihokeka amen tutongorie mahoya-ini ma kuhera no coke urekererie kirathimo tucoke tuke tuge uhoro Ngai witu mwega thiini wa ritwa ria Jesu ni mandiko maku mauga thiini wa ibuku ria kuherethu 5 kamuhari ga 5 mauga wega ati ndurabatara kwirirwo kindu ona ndukoragwo na ihenya ria kwirirwo kindu na ni uru kwiranira na kwaga kuhingia wathani ukundumite na ndumiriri ya kana hihi no wihoke andu ni kuri andu maratuthikiriria utuko wa umuthi ona ni kuri ona ithu mwathani twi haha na Jehova Ngai ni uhaririirie gutunengera riri waku muingi muno no ni urori atiriri utuko wa umuthi hihi ndamunengera utungata ndamunengera riri wakwa ni mukwihokeka na riri ucio kana ni hindi mukugia kanya ga kunyarira andu akwa tondu ni ndimutuite uria ndimutuite utuko wa umuthi Ngai witu twarugama mbere ya kigongona giaku githeru kia matu-ini tukihera mehia mothe na mahitia maria maumanite na mihitwa ya kanua iria twehitire hindi iria twari ciana mwathani hindi iria twagimarire Jehova hindi iria watuhinguriire mirango ya mawira hindi iria watuhinguriire mirango ya biashara na kuhika Ngai twarugamire mbere ya kigongona giaku na tukihita tukiuga ni turikaga na tutigeka tukiuga mwathani ungigatuteithia ungigatuhingurira mirango ni tugeka maundu matiganite na riu ithe witu ni miaka miingi na mihitwa ino ni turaga yaragia mbere ya kigongona giaku utukuyu wa umuthi kigongona githeru gia thayo twarugama muthamaki guguthaitha na gukwira atiriri
ri baba witu tondu wi watha nyingi Ngai ri utuiguire tha no tuhe kanya kangi na nigetha kuma riu ciugo cia kanua gaitu Mwathani gutire hindi turiaragia ona tutakwamba gwikira githimini uria turakwirira ni turiyuragia atiriri Ngai hihi kiu ndauga ni ngahota gwika nawe tondu Ngai witu ni uteithanagia na ni uheanaga utugi muingi Mwathani ni twaguthaitha utuko wa umuthi utuhe utugi wa kurugamaga na ciugo iria twauga thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri aingi Mwathani meraniire na magatuma angi maingire nginya mathire-ini makigeria gukava na makigeria guteithiriria kiria meraniire ndaguthaitha ta ndungata yaku umehererie cira na ituiro na kuma umuthi umehe kiambiriria kieru thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho Mwathani undu wa kanya ga gukorwo thiini wa tabarire no Ûtukû wa Ûgooci twahoya Ngai witu uthii na mbere na kumitwara iwango cia iguru uthii na mbere na gutuma Mwathani tabarire no tongoretio ni ndagitari Njoroge take over the airwaves thiini wa ritwa ria Jesu na hindi ciothe tugukorwo ha Mwathani tugigukumia na tukihunjia kiugo giaku ni tondu giki ni kigongona Ngai witu wiakiire thiini wa ceceni ino ritwa riaku rikana riri gocagwo na ithe witu tutigetikira kugayana ugoci waku nawe ni tondu wi Ngai wi uiru tukoba umuthi ithe witu tugithii kurikiriria ndarie kirathimo kuri bandi ino Mwathani ni ndarie kirathimo ona kuri Njoroge we mwene ona kwi management ya ceceni ino ya Muoroto FM oguo meitite mugambo wa ma uromateithia gutwika guo utuko na muthenya thiini wa ritwa ria Jesu ni turi andu Mwathani magutwiraragira kuria Facebook ni twamaririo tugi na kirathimo giaku ithe witu kungikorwo kwi mundu wathire bururi wa kuraihu na agithi na mwihitwa umurumagirira ukamwikirira ithimi Ngai ni tondu ndauhingirie utuko wa umuthi ndarugama ta muthinjiri na ndahoya Ngai witu wa matu-ini umehererie migambo ya mihitwa na nigetha kuma riu guthie na mbere kiria mekwihita Ngai makahota kuhingia ni tondu Jehova ni wamagimaria na kiugo giaku ni wega Mwathani ni tondu ndukoria ringi kana no utwihoke tondu ithe witu ni tukwihokeka na kiria giothe ugutwihokera Ngai watwihokera maritwa Ngai witu ni tukwihokekera maritwa macio Jehova watwihokekera kigongona na makanitha Mwathani ni tukwihokekera Ngai wa matu-ini ni kuri amwe tukwihokera miruri ya kuina nyimbo Jehova ni tukwihokeka ni twaguthaitha ututeithie ni kuri angi Ngai ukwihokera utugi wa biacara na mbeca ona indo Ngai Mwathani gutiri andu tukaherithia tondu ni twatonga ni twaguthaitha ututeithie no tukuba umuthi kigongona githeru ona aria Mwathani twi haha ungitutwara kiwango kingi ututeithie kwihokeka ritwa-ini ria Jesu wa Nazarethi nginya hindi iria tugathikaniriria ringi na muthikiriria witu tahoya ithe witu wa matu-ini umuikarie na umuteithie na ni thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya Amen. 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 Right, goko ni kwa Muoroto FM Ngai akurathime na Ngai agwike wega no agenia muno ni uguo twatindania kuma haria cihandire thaa igiri nginyagia riu ri thaa thita ehtukitie ndagika cigana cia rucine ndagika 10
Ngai wamwe akũrathime mũno mũtungatĩri. Amen. Thengio mũno nĩ gũka, ubarikiwe tena sana. Amina. Na tafadhali ũtanathiĩ-rĩ ndũkĩririkania andũ kanitha wĩha nĩguo Sunday tũcemanie kuo. Tũcemanie kũrĩa Shujaa Mall. Yes. Shujaa Mall ĩkoragwo harĩa barabara-inĩ ya gũthiĩ Kayole umĩte Mama Lucy. Arĩa moĩ Mama Lucy kana umĩte mwena ũrĩa wa Donholm kana Umoja Manyanja Road. Ũngĩthiĩ ũguo ĩrĩ o bara-inĩ ndĩrĩ handũ hehithĩte, koguo na waigua nĩ matatũ no kũingĩra ũkaingĩra, na nĩ tũgakorwo na ibada kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Koguo mũndũ ũtũire nyũmba, mũndũ ũtathiaga kanitha kana mũndũ ũgĩthiaga kanitha kũraya, ona kana mũndũ papacĩte tũgũka no oke na tũgĩe na ihinda. Ũcio ũgakorwo wĩ mũthenya wakwa wa mbere kũhunjia mwena ũcio. Ngoretwo ngĩhunjia kũrĩa mwena wa Mwiki na rungu rwa bishop wakwa etagwo Reverend Joan Nyakio wa Ngerũro, na nĩ ngũmũtĩa mũno ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ wa kũndera na gũkorwo akĩhe direction. Na mũthenya ũcio wa Sunday noguo ngamũrwo thĩinĩ wa ofici ĩno rĩu gũkindĩrwo. Kwamũrwo gũkoragwo wamũrwo wa mbere ũkoragwo wĩ wa Ngai, na nĩ ũrĩa Jeremia amũrĩirwo nda-inĩ ya nyina. Rĩu maguta maya public kana ma andũ makoragwo me ma gũconfirm atĩ nĩ matitherũ ũguo nĩguo Ngai ekĩte. Na koguo no nyende kũnyita ũgeni nyambĩrĩre na bandi ĩno ya ũtukũ wa Ûgooci. Muoroto FM band. Muoroto FM band. Mũrĩ ya bata mũno na karibuni sana. Ũkai tũtungate Ngai na o rĩu matukũ matanathiathia Ngai nĩ ekũmũrathima mũno tondũ ũũ mũrĩ tiguo mũgakorwo rũciũ. Ona ithuĩ matukũ marĩa twambagĩrĩria maũndũ maya ma ũmemerekia ũũ tũrĩ tiguo twarĩ. Hĩndĩ ĩyo ndũngĩatwendire, hĩndĩ ĩyo ndũngĩatũthikĩrĩirie mũno, no Ngai nĩ athiaga agĩkagĩra mũcamo ciugo-inĩ cia andũ. Ndahoya Ngai amwĩkĩrĩre rwĩmbo rwanyu mũcamo nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa mwaina arwamũkĩra ona andũ makarwamũkĩra tondũ nĩo maramũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nawe Njoroge Ngai agũtue o ta coro wake, akũhuhe o mũno, na rũrĩmĩ rwaku arũtue ta karamu ka mwandĩki mũũgĩ, wandĩke ngoro cia andũ kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũtĩĩka mũno makĩria gicokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa ndĩrona magĩtũma sadaka ciao. Nĩ wega ũkamenyaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai ũka gũkwarĩria tondũ ndeto icio ndaria ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndeto nditũ, ti ndeto iria Ngai aragĩria andũ o mũthenya. Na koguo ũngĩmenya atĩ nĩ matitherũ ũguo ndauga he handũ ũkuruhanĩte naguo, nĩ wega kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa kwĩhoroheria, nĩ wega kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa kwĩra Mwathani niĩ nĩ njũĩ Ngai ndiĩhokekete, no kuma rĩu nĩ ndĩrenda gũtua matua ma kũrũngĩrĩria njĩra ciakwa. Ngai ndiĩhokekete icunjĩ-inĩ, ndiĩhokekete mĩhothi-inĩ, ndiĩhokekete maũndũ-inĩ marĩa mothe ndanakwĩrĩra. Ndagũthaitha twarana na niĩ rĩngĩ wambĩrĩrie thabarĩ njerũ. Namba yaku ĩrĩa ũngĩtũma gĩcunjĩ gĩaku kana ĩrĩa ũngĩtũma microphone kana ĩrĩa ũngĩtũma ndarama, tũtirĩ kĩndũ tũrĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ tũhana o kana ga gũciarwo ũrĩa ngugĩte kũrĩa Kayole. Na no nyende kũnyita ũgeni partner, mũndũ ũngĩenda gũpartner na ũtungata wakwa. Namba yakwa nĩ 0722 71 32 31. No ũmĩige tondũ rĩngĩ thaa ici ndũrĩ kĩndũ, no rũciũ nĩ ũgakorwo na kĩndũ tondũ Ngai ndaimaga mũhandi mbeũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũcemanie mũthenya wa Sunday. Njoroge nĩ ngarora mũno, nĩ ngaikara ngĩroraga rĩingĩrĩro nyone mũkĩingĩra nĩgetha ndigĩrĩre atĩ arĩa magatongoria igongona nĩ magĩa na kanya ga kũmũteithia. Amen. Asante. Ithuĩ nĩ tũgoka no ona tũngĩikara tu thĩ tũkorwo nĩ tũkũnyitĩrĩire nĩ sawa, handũ hau nĩ hega, nĩ ndĩranyita no ndauga atĩrĩrĩ nĩ ngaikara ngĩroraga tondũ maandĩko maugaga wa gũtĩo atĩo na wa gwĩkĩrĩrwo ekĩrĩrwo. Asante sana. Ngai akũrathime. Nĩ ndatĩĩka na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrehera kiugo kĩu ona gĩkĩritũ. Ngai akũrathime mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩka. Nĩ twakena na nĩ watwarĩria na andũ arĩa tũratuĩkĩte mĩitũ arĩa tũrakuhĩrĩirie thikũ 40 tũgũcenjia. Tũgũcenjia icio nacio twaugire itikongererwo, mahoti mongererwo no icio itigakĩre cikare cirio 40. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ tukiuga Mwathani ndagatĩkĩre icio ciongererwo nĩgetha kũgĩe na ihinda rĩa kwĩrira. In fact every word kiugo gĩothe gĩũkaga kũrehe repentance, gĩũkaga kũrehe andũ gũcokerera Ngai. Na no wega tũmenye atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe nĩ ta ũrĩa tugaga ndĩrenda juice ĩrĩa ĩtagwo cocktail. Ndũngĩhota gũtuĩka atĩ ũnyuaga o mango ĩhiĩ, no nginya ũnyue kĩndũ balance. Na nĩkĩo Mwathani aratũhũndũra agatũcokia tondũ mwĩhĩtwa nĩ ũrĩ hinya nĩguo watũmire
mundu gwitwo Jafeth Jefitha akahotana. Amen. God bless you. Asante sana. Hetagwo mutungatiri Pastor Dr. Ann Rollins nera gwitira igongona riake ria gukinderwo ta muhunjia ne kuria Emmanuel Exploit Center auga ne kuria Kayore Shujamo na ne agikunengereria namba yake 0722713231 uri mwena ucio kana okuri ugakiuma Kenya ungihura namba iyo no agikorwo agikwerethera aria hothe mugagikorwo mugicemania. Ubarikiwe sana. Amen. He andu maroria kitabu gani twathoma atiririri bururi 11 niyo Judges 11. Judges 11 mithome yothe kuma iguru nginya kianda ni ukuerewa Jefitha riu nikiekire no tukwambitie 29 tugaikuruka. Ngai amurathime na mugena utuku mwega. Asante sana. Thank you. Riu tungihunjagirio uguo ri tuhoreire kiugo gigatonya maundu mau ni mega. Muoroto FM band ukaituge uhoro na nie nyambirire kuga uhoro nie njitagwo Njamba Ûgooci Dr. Njoroge mutungatiri. Atiriri urenda nyinuke ku? Ni ndiraikara haha ngeyuria atiriri na nuona kwasalira njia na lo low enforcement ngiukaire ni ndiaga gwa kuinduka ngirore nuona atumia matuika hunjia na mahetwo rutha kuhunjia nginya thathita cia utuku matitamburaga athuri muthuri wakwa tamutambure my loving husband. My loving husband etagwo Mr. Lawrence etagwo Mr. Lawrence Mbogwa. Etagwo Mr. Lawrence Mbogwa na me hamwe na mami witu hamwe na tuiritu twakwa mami witu eguku ni undu wa igongona ria Sunday na hamwe na mami wa muthuri wakwa etagwo nyina wa Wathagi kana Jane Jerry undu mena my in-laws all them kuma Eldoret twina igongona rucini rwa umuthi kuria mucii gwitu Makuyu ria sister itu etagwo Wathagi na nitugukorwo tugithie kuu nigetha riu ningi Sunday rucio tugakorwo tugithie thiini wa ordination. And I want to thank God for my family. They have stood with me, my daughters ndimurathime na tuiritu turitu ni turugamite na ni muno tari tha ici ndi mami wao na ni tini ndugire sapara no marire tondu ukunyenda ha thai okore guthe ndirathikirania mundu wothe unjui Ngai amurathime. Amen. Na Ngai amarathime muno. Amen. Na he mutumia undumire etagwo Josephine wa riri etagwo Josephine wa Mjengo Hardware hari oguo B Center na hau tukagera tugithie Kiamuro na launch ya kanitha ajira ati ni athikagiriria tafarire no muno na Ngai akimarathime muno na family yake. Amen. Ngai amarathime muno. Ona ni hau ri ndakindira kirathimo kiu. Amen. Asante sana. Muoroto FM band tuge ihoro reke twajie na kaderia guku niyo koragwo light skin ne akirathimirwo biu Mr. Mboro Peter Mboro tugeithia tafadhali. Muriega. Amen. Ngai ni mwega hindi ciothe. Ngai ni mwega. Nyage hakwa njuge ni umuthi kiugo kiu kia Pastor Ann ona ndi agite gukorwo handu hitukitio uguo haya ngaga gwika atia koguo meitu egitarwo tega hau ha meitu abotige koguo kumania na riu ni njui ni hakwa ni njui ni ngucenjia ati agite handu gite atia nikio kiu ni gia turathime muno. Thank you so much guona kuria social no umuthi at least ndagia na encounter ya usmani naye Ngai akurathime muno. God bless you. Amen. No cietagwo Peter Mboro na ni muini tafadhali andu magukuona ko ni nyendete tugakorania. Peter Mboro ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Ugithera Peter Mboro official YouTube enda hapo utaona ngoma zangu, subscribe na watch. God bless you so much. Ni kuona nyimbo ciake. Haya, asante sana. Su ama sharia ni ngatho toya Smairu umemurika wega tugeithie. Nikwenda kugeithia muthikiriria wa Muoroto FM na hwaini wa muthenya wa umuthi ni gukena muno ni tondu uko twi guku hindi o pastor ani uteko tuhoeire nyuma muitu no riu ndigucoka utuika muitu riu ndigucenjia tondu kiugo kia muthenya wa umuthi waringo haria ho na ni jwe Mwathani ni gutucenjia na ni tugutuika riu andu ehokeku kwenda kugeithia mami itu kuria turacande ya Jura joke ngeithie aikari a Ndeia
nä ndå mä two ngeithi nyingä må no kuma ndia na mwathani nä andathimä te na twana ngwenda kweithia John na Wambui na Karanja, my brothers and my sisters, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Ũngĩingĩra YouTube ũsearch Sua Macharia nĩ ũkũngora hau ũguo, subscribe, share, comment na nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo harĩ niĩ. Ngai amũrathime. Asante sana. Ngai akũrathime. Nũ ũcio ũngĩ ũtatũgeithĩtie? No leo gukinyukia haya ndutugeithie muthikiriria wa Muoroto FM nenda kugeithia wa mbere nyambe njokerie mutungatiri Ann Lawrence Gatho tondu ni ndita Rachel him ni ndirona he handu itaramachuite but kuma muthi ndatuka matured nimete mwena wa Gacie but kujiarirwo mwena wa Kinango engineer nyambe ngeithia ciaria kwa Mr and Mrs Makoi Joke geithie my auntie Egashie, ndigiriganirwo ni Kim na Shiko. Ndigiriganirwo ni arata kothe na ndigiriganirwo ni gikundi kia Rafiki Band. Mugena rucini rwega, Ngai amũrathime. Asante sana. Ucio etagwo Rachel Him. Ndanatwira Him uyu no ndakeigua Kim ugeithike muno. Tugeithie tafadhali. Muthikiriria wa Muoroto FM ndakugeithia muno. Hamaritwa njitagwo Magi Ruben na nyumite itura ria Limuru Garariga kanitha-ini wa Mountain of Joy Celebration Chapel na ni ndakenio muno ni kiugo kia Ngai ni tondu kuri ona kundu ndacehwo kiugo kia Ngai kiugite ruhiu rwake kiugo giake ni kiugi na ni kicehaga ni ndacehwo muno na ni ngugarurira na ngwenda kugeithia muthuri wakwa niwe Ruben na twana twakwa ni tuo Brian, Brighton na Gift ndimere ndinjira njukite muno na Ngai amũrathime. Asante sana. Ugeithĩria Ruben wa Kinya handu hau nĩ hega Mwangi. Geithĩka muno. Ni ndageithĩka. Ndacokia ngatho. Nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ twarathimwo muno nĩ mũtungatĩri na ndaigua arĩa oĩrie ndi harĩa Kangundo Road na Kangundo Road harĩa ũgĩthiĩ Kayole uhituke Sirota uthi haria Jackson wabatite uguo haria arauga ni ndahamenya uguo ndiri ona ngucia no thi maguru hau arauga ndi haria ndi turithia kesha itutirigithiaga ngani ndi mutwara riu ona ti kwirerwo ni ndi mutwara uguo ngagicokia ngatho muno ni uguo atuhunjiria na Ngai amuongerere hinya muingi ni tondu ni ahunjiria andu aingi muno na ni andu ni mamuonaga na akandu mamuone undu ungi riu kumania no muthi tondu no akigwa ru muthenya wa kiumia ru ni kwamurwo gia biu ni gukindirwo uguo ni turahoya uhotani ucio dukoragwo ari undu muhuthu tondu no muhaka mundu akorwo akundite horo na njira njega uguo ni njitagwo Mwangi wa Thabina na ngeithi ni ngugeithi macabiki me mothe ni ndigagwo ngwambiriria no ndingiriganwo ni family yakwa tondu ni maragithikiriria haria mari othe mageithike njoke ndirikanie macabiki maitu ati mweri 28 tugakorwo kuria kanitha wa independent ya IPCA kuria gwetagwo Rio Deli uguo niko tugakorwo uguo andu aria akuma Gikuyu magere uguo Gikambura matura mothe tugacemania kuu kanitha-ini wa Idi kwa kuria tito ni pastor Reverend Muoria alafu nithu tugibangite igongona riu na tondu nje tugathithwo othe ri maikare mehariirie na gutikanoko na iratu nditu andu magekira iratu cia raba mundu tarafairwo na handu angiruga riu ku ni kanitha iko yabatite na iguru uguo hariirie wega kuina onawe ngaina muno nie ona ni njui ni ukaina wega muno uguo ni turamakaribisha na njoke ndimendithirie makorwo na utuku mwega hau hatigarite na haria mundu akoroka guthie ri Ngai amutongorie na arime gukumia thank you muno asante na ndingiriganwo ni mundu gwitwo wa keyboard no tuhuragira kinanda thini wa timu ino itu onake ni ari family by the way uguo nake ndimugeithĩrie family yake haria ri umuthi family yake yageithio ni Mwangi wa Thabina na tondu ni twaine nake family yake ri uguo ngwicia na niwe kege tumangeithanie ngeithi handu hake uguo ri Ngai wa muoyo marathime thank you muno asante sana Ngai amurathime muno umuthi ni mwaturathima Ngai atore amurathimite na Ngai atore amwekete wega producer tugeithie tafadhali
andu matigeciria ati ngode ika tafadhali tugeithie. Muthikiriria wa Muoroto FM ndakugeithia ni njitagwo Rafael Njoroge. Na ndakena muno nginya ndu wa kiugo kio muthi. Yes. He mundu anyandikira message andirikania kaundu anjirite. Ni my sister. Endirie mahua ngimwira he umuthi ni wendia muno oi. Rucio ndugakirutira mwathani kindu akinjira he ndakona onake onake niranyumite kwa ihinda. No neto gicubire maundu macio. Yes. No akire sawa. Asante. Riu ni menya. Yes. Muhite uria hitite. No nginya. Asante sana. Ndakigate mwathani tena umite kwa ihinda. Riu tugicemania haria YouTube Rafael Njoroge Official. Rafael Njoroge Official. Koguo mwaigua Rafael wakigwetwo ni Rafael uyu producer. Uyu nake etagwo Yoni niwe ugiroraga maundu mwena uyu ungi na ni ndakimugira ngeithie family yaku. Asante sana mugina utuku mwega ndimwendete tuige thayu tuturie thayu na tuture twendanite muri abata. Igiriganirwo gucoka Thank you, Daddy.